Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Kĩhithe ndigakinyĩrĩrwo nĩ ndundu ya rĩkinaĩ. Ndũkareke ngorwo nĩ ithoganja rĩa andũ arĩa oruma, arĩa mabangagĩra maũndũ mau manĩte kũmenya. Gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ Ngai. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. Arahũka woe ngo na itimũ rĩaku rũe nao. My name is Amanda Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. Anaweza kulicheza sagarumba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũnyamarũri Ngai ũtengeshaga inamĩrĩria ũtũngĩ gũkũngũiya wĩ ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'atia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ cia Once, good morning na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live ya mũthenya mwega wa tarĩki 10 mweri wa Januari mwaka wa 2025. Hĩndĩ ciothe nĩ gĩkeno kĩingĩ Mwĩgarĩko Live tũgĩkũnyita ũgeni ona toguo wika tũkĩgĩa na ihinda rĩega rĩa kũigua mwago twĩ ngwatanĩro twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kinanda ũrĩa ũrĩkĩtie kũingĩra gũkũ mĩtambo-inĩ no mbere no ha 22989 Inoro KE Njũgũna Ĩrimũ official. Nĩ tũgũkorwo twĩna ihinda rĩega mũno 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 tũkĩona ndũmĩrĩri ciaku ona toguo wika ona to ũguo wika tũgĩkũnengereria iria wendete kana nĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ cia kũraya cia kĩgoco cia gũkũ thĩ cia muoyo-inĩ cia mehia-inĩ. Gũtirĩ handũ na hamwe tũtegũgũtwara tũtigĩrĩre atĩ nĩ waigua wega mũno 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 wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona kana ũrĩ kũraya na gũkũ gwitũ. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 31. Tony, Happy New Year. Atiriri atiriri ndũkĩrĩ oho? Ehe. Horeire. Ehe. Ĩni rĩu nĩ ndaigua. Rĩu nĩho hau eh? Ĩni akĩrĩ ho. Githĩ ti hau? Ah, nini. Nendia atiriri. Yes. Mwatũkĩria kĩ Happy New Year? Happy New Year. Tũtiĩrĩgaine mwaka ũyũ. Twamũkĩria rĩrĩ. Ĩĩ. Kũgĩa na mbia. Ehe, one hũ. Nĩ tũrĩ indo. Atiriri maĩna kĩhunjio kĩrarĩ kĩnene mũno hĩndĩ ya kũrũgia mwaka gĩa gũtonga. Itoguo. Eh, Reke ngwĩre angĩkorwo he mũndũ ũtongete mwaka ũyũ rĩ, Ĩĩ. nĩ niĩ. Nĩkĩ wona mũndũ itũ? No rĩu rĩ, Ehe. ndigakombwo. Rĩu rĩ karibu sana. Thank you. Nĩ ndĩrenda kũigua kana kĩnanda gĩaku kĩho. Kĩnandũ, ah. Tahutia tũigue atĩ kĩnandũ. Kĩna Kĩnandũ gĩcawa. Thauti ya njigue. Ndakĩigua Ĩge. gĩcewe. Ĩge. Hau hau nĩho. Ĩni hau nĩho. One ndiyo atĩrĩrĩ. Hau nĩ cete. Twambĩrĩria na kũgathĩrĩria mwathani. Ĩĩ toguo. Tũcoke tũtonye mwĩrĩ-inĩ. He rĩrĩ. Ĩĩ. He rwĩmbo rwĩho rũtũmaga andũ rungu rwa metha. Ehe. Rĩu thĩna waruo ndarũina rĩ, Ehe. nĩ ũgwĩkora hau rungu. Ehe. Oh, aya. Na Ehe. ndirenda wĩkore rungu. Nĩ mahĩtia Rĩu marĩa rĩu tũrĩrũina rĩrĩ tũkĩrũga ithaa nĩgetha ndathiĩ rungu rĩ tũigue mohoro. No rwega rwa rĩrĩ Ĩĩ. kũhingũra One hũ ndi nĩ mwaka ũngĩ. nĩ tũhingũre tũthiĩ kuo. Ndikana wa rũĩ rwĩmbo rwĩho rwainagwo atĩrĩrĩ. Ehe. Ũyũ nĩ wakwa niĩ nĩ nduĩte ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega Ngahutahutia. Ngona wĩ Ngai mũthemba mwega. Ĩni wĩ Ngai mũthemba mwega ngundĩte ũgacama wega wĩ ndibei mũthemba mwega. Ti gĩkombe. Ĩni wĩ Ngai Ĩhĩ. Mũthemba mwega. Atĩrĩrĩ. Ai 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 ai. Naigua ũhoro ũcio? Ĩĩ na nĩ tũrĩina rũrĩa rwĩragwo atĩrĩrĩ. Atĩ nĩ aroka mwene nyũmba nĩ aroka. Ĩĩ. Agwete rũthanju na moko. Ĩĩ toguo. Nĩ ũkũrũmenya? Ĩĩ wega. Rũu rĩu nĩruo ndĩrĩthiĩ naguo rungu wega. In the meantime, In the meantime tũine. One ũguo. Ĩĩ toguo. Wawa. Ale, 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 ale. Baba! Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ-ĩno. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ-ĩno. Wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega na tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Baba! Hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maingĩha ona mĩtangĩko. Hĩndĩ ĩrĩa mathĩna maingĩha ona mĩtangĩko. Ndĩgiritanagia harĩ we nĩ tondũ nĩwe hitho. Ndĩgiritanagia harĩ we Jesũ tondũ nĩwe hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Ala. Na niĩ mwaka ũyũ ona backup Ĩĩ toguo. ndirahe karũgano. Ũhĩte. Ona ndĩrakĩrwo. Nĩ tũrarĩrĩire. Ndeka research yakwa rĩ. Ĩĩ. We rĩ. Nĩwe watongoragia kĩrĩa? Kĩ? Kwaya ya kũrũgia mwaka. Ĩhĩanĩte. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Kũria no nĩ ngari ya matu-inĩ haha nũngĩ nĩ thitĩnji njoke njikie guoko mũhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti kũria no nĩ ngari ya matu-inĩ haha nũngĩ nĩ thitĩnji njoke njikie guoko mũhuko ndore kana nĩ ndĩte tigiti tondũ kũigua kũrĩhĩria thĩ ingĩakũra ndĩkĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene arĩ kĩheo bĩa ya igũrũ tondũ kũigua kũrĩhĩria thĩ ingĩakũra ndĩkĩrũgama na mũtharaba-inĩ nĩ hanene arĩ kĩheo bĩa ya igũrũ hihi nĩ ũrĩte bĩa Ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ naguo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua narua na mĩtũkĩ arĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga therio imeia na thakame imũrate yo nĩyo bĩa. Ngai baba. Aya. Ani heanĩte ma backup Ngai. Ĩtoguo. Nĩgũcoke gũthiĩ atĩa Ngai. Rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũraiga ndararũthiĩ ũrĩa ũramenya nĩarĩte tigiti agacaria ũngĩ nĩguo marĩe bĩa. Rũgendo rũrũ rwĩna mathĩna tondũ gũtirĩ ũraiga ndararũthiĩ ũrĩa ũramenya nĩarĩte tigiti agacaria ũngĩ nĩguo marĩe bĩa. Ndwarĩte nabio tagatĩte narua naihenya mũtharaba-inĩ wĩgatĩre tigiti wa igũrũ na wakinya thitĩnji wĩhũge hihi nĩ ũrĩte bĩa ya matu-inĩ tigiti wa gũthiĩ igũrũ naguo mũtharaba-inĩ ũheanagwo nĩ Jesũ narua narua na mĩtũkĩ harĩ Jesũ thakame yo ndĩmataga therio imeia na thakame imũrate yo nĩyo bĩa. Wewe he karwĩmbo kangĩ kainagwo atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Gaka gaka ndĩacia waigua wĩ kana kani ũtarĩ ũtarĩ ũreka atĩrĩ. Hau nĩ wehia mũno. Hau nĩ wehia. Ndũĩ nĩ wega kwaragia ma. Ehe. Karwĩmbo gaka rĩ Ĩĩ. weri weri we Ehe. wakaiguaga wĩ rĩrĩ Ehe. ũtarĩ ũrabucuca. Kaugagwo atĩa? Kaugagwo atĩa? Kaigagwo atĩrĩrĩ. Gĩthikĩrĩria inde mũhoro wa mũrata wakorire ndĩgire kana kamũrigo angĩnjĩra nĩekũndeithia arata kwarĩ thĩna mũnene tondũ mũrigo warĩ mũritũ ona ningĩ nĩ kwairĩte na iratũ Njiganaga. itũine Kamũrigo kamũrigo nĩ kamehia. ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo atĩ tũine Kamũrigo kamũrigo nĩ kamehia. ũcio mũrata nake nĩ Jesũ wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo Akĩnjaũra. Aria manjũgũna karwĩmbo kau waigua wĩkũ. Kamũrigo rĩ kamũrigo gakĩinwo rĩ ndiagĩkoretwo hĩndĩ ndakĩharario mwaka wa 1980. Ĩtoguo hĩndĩ ĩyo nĩguo wahararagio. Ndakorirwo rĩrĩ hĩndĩ ndeka 7 hĩndĩ ĩyo twekaga 7. Toguo warĩ ga 7 hĩndĩ ĩyo. Ndakorirwo ndeka rĩrĩ kĩgeranio gĩetagwo kabe. Kabe. O mwaka o mwaka Hana nĩathiaga gũtwarĩra mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka nĩaraiharaihagia o ũrĩa Samueli athiaga agĩkũraga tũkĩine kĩoneki gĩaku iraiharaihia Hana nĩaraihagĩria Samueli gakuo gĩkĩoneki gĩaku Araiha Hana nĩaraihage Samueli gakugo Nĩ ũraihagia kĩoneki. Ĩ toguo Nĩ waraihia kĩa mwaka ũyũ. Ndĩkĩraihĩtie reke ngwĩre. Kuma kĩa mwaka ũcio kĩage kũringana rĩ. Ĩ Ndirĩ kĩndũ ndaihĩtie. Ndũraihĩtie. Ndĩrathurire kũiganĩra. Nĩũrakuire ngoro. Nĩũrakuire ngoro nĩ kũraiha raiha. No rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a rĩ anjĩrire nĩ araiharaihĩtie. We nĩ araiharaihagia. Ĩ toguo. We nĩ mũkĩoneki. We nĩ mũkĩoneki. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, a day at a time. Aya, nĩguo. Ngarĩa twa mũthenya ũcio. Kĩu gĩtagwo gĩthũngũ. Mũceke gakabũ-inĩ nĩ nyina, ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki, o rĩrĩ areraga maĩ-inĩ, andũ a Ngai no amwethaga. Thani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩa atĩ mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia haha, wambĩrĩirie kĩhinga kĩa hĩa. Ngai. Ngai baba, amakusa baba. Wewe. Wewe. Washana naye. Washa wewe. Wasa ikae. Washa. Namna hiyo. Ni vaya si vaya. Ni vaya si vaya. Nĩ ũrathiĩ handũ. Handũ haraino. Ũinĩte ũkaigua mũinithia aiga atĩrĩrĩ. We tiga nake we. Wacha, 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 wacha. Ndakahũrwo rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩ, wĩnyitĩrĩire mũndũ waku. Ũkaigua aiga atĩrĩrĩ, tiga kũmũinia we, ndũtige nake we. Ũgakora mũndũ waku rĩ, nĩ mũndũ wanyu. Ĩ toguo atuĩkaga wanyu o rĩmwe. Ithe ti ũhoro wa gĩkeno kĩnene mũndũ aretwo macegera. Akerwo wĩthiĩre na thayũ, thiirĩ waku nĩ mũrĩhe. Mũndũ atuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thiirĩ kũingĩha. Akambata na rũgũrũ na agaikũrũka itherero. Irathĩro na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Gũka. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yaku ĩgĩe mwĩhoko. Werutire nĩguo ũkuĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesũ, ithe tiwe Roho, ithe ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ala. Rĩu nĩ ũkũhonoka rĩu we. Ũyũ nĩ mwaka waku. Ũyũ nĩ mwaka waku wa gũcenjerio mũtũrĩre. Hĩndĩ ambĩrĩria gũkaĩra. Ĩ toguo. Nĩ ndũmĩrĩri ya kĩhonoko. Mwaka ũyũ rĩ, kũringana na ũrĩa wanjia gũkaya rĩ, Hallelujah. nĩ waku wa gũcenjerio mũtũrĩre. Ya kũnyita mbaru igana kwa igana. Ĩ toguo. Ndoetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma. O mwaka kandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ. Na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene. Ngakĩoya kagondu gakwa gatwarĩra mũthĩnjĩri. Ndute igongona rĩa njino woire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa. Rĩu twĩna ndagĩka 13 mbere ya thaa 5 cia rũcinĩ. Good morning, gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Twĩna gĩkeno kĩingĩ ma, tũkĩgarĩka twĩ hamwe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kinanda. Ine. Baba. He gathuri ga gwitũ ĩ. Kaigaga inda. Rĩu nĩ ngũkwĩra na icio. Wakera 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 muthuri. Ĩĩ. Muthuri ndũinũke. Ehe. Akaiga inda. Ithe tiwe mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire nĩguo ũkuĩre ndĩtũrĩre na thayũ, harĩ handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Ithe tiwe Ngai, ithe tiwe Jesũ, ithe tiwe Roho, ithe tinyua atatũ. Mwarutire wĩra ũyũ. Wewe. Hena rĩrĩ. Ĩĩ. He mũthuri waiga atĩrĩrĩ. Ehe. Kana reke ndige ũguo. Nĩngũkwĩra rĩrĩ tũkiuma. Ngaria mĩario ya kũnjĩra thiĩ na ndigacoke. Ĩhĩ. Eh. He kaũndũ ndĩraiguire o gũkũ mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Atĩ caitani onoga. Eh, eh. He mũndũ wenda gũgũkuruhania na ũhoro ũcio. Auga atĩa? Auga atĩa? Atĩ caitani onoga nĩwe atũmaga. Acio nĩ andũ a mĩario ya muku na matirĩ na mweke. Nĩ andũ arĩa matarakwendera maya. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai baba. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba. Ũngĩthiĩ kwaya ya kĩrĩa rĩ? Yake. Ya kanitha ũyũ wa Juma. Ũngĩingatwo rũcinĩ. Ya SDA. Tondũ rĩrĩ, kĩ ũrainĩra rĩ, ona kĩnanda gĩtirĩ. Ki, wa mbere ingĩingatĩrwo ki na ihũni. Indo icio Itagwo na igĩrĩ ihu. citirĩ na mweke. SDA matihuhaga ihũni. Ũngĩhuha atĩa rwĩmbo no gwĩta mwathani ũhuhe kĩhũni kũu gatagatĩ-inĩ. Kũu ona akĩrĩ kũmakia mwathani ndagaikũrũke. Kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ, ngũikara ngiugaga mũtheru, mũtheru, mũtheru. Inda. Aya ndio. Inda. Damu yake na sandaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Rĩu we wagĩrĩirwo kũinaga rĩrĩ. Mũgambo ũyũ wĩtagwo tena. Nĩ ũũ. Tena. Ndũĩ tena we. Tena wĩinagwo atĩa mũthuri? Ndũĩ tena? Ũcio nĩ ũrandiga. Ai, ai. Niĩ ona kuma ndĩ mwana rĩ, ndũire nyinĩte ha atumia. Atumia nĩ wene tena. Aca. Atumia nĩ chapurano. Kuma ndĩ mwana. Rĩu we ũkwenda ũinage rĩrĩ. Ndekĩragwo ha atumia na ngagĩkenera tu. Ngagathĩrĩria watheru. We inaga rĩrĩ. Inaga ha bass. Oh, okay. Ha Taina bass. rũmwe ingĩina hau. Taina rĩu ha bass. Oka, Kwake Yesu oka, oka. nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Nĩngũinũka. Ĩroigua hau, taina rĩngĩ. Taina. Ina. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama. Thiĩ, thiĩ na njoke kana njikare kũu ngũthiĩ. Rĩu we thiĩ, thiĩ. No thiĩ biũ. Kĩrĩa kĩrĩa ngwĩka rĩ, kĩrĩa ngwĩka rĩu niĩ rĩ, Hey. nĩ ngũkwenderithĩria mawega, Ai. ngũkwendithĩria mawega Ĩĩ. na nĩ ũgũthiĩ haraya mwaka ũyũ. Ndĩrenda rĩrĩ No ũthiĩ magũrũ na ũthiĩ piũ. Ndũgacoke. Mwaka ũyũ rĩ, mwaka ũyũ ndĩrenda kũingĩra kwaya. Ĩ, Mani ndĩrenda kũingĩra kwaya ya Ngarũiya. Tau tũngĩrainaga nake Mũrang'a. Mũngeraiga wapi ndulu. Ah. Ngai baba. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thuna ĩndengeretie. Ngaigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũno ikũnyita. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũno ĩndengeretie. Ngaigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke, na ningĩ thũno ĩkũnyita. Harĩa gacũmbĩrĩ Ai ai. ndĩrona Jesũ Wawe. anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre we wĩ mũtoria atĩ He kanda. harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre we wĩ mũtoria. inda Eka ndĩraugaga atĩrĩrĩ, eh, atĩ atĩ na anjĩre we wĩ mũtorie. atĩ wĩ Na mũtoria. twainaga handũ ĩ ikombe Eh, ĩkaiga atĩ ĩkamũkĩrwo ĩrwo we wĩ mũtorie. atĩ atĩ nĩ mũtoria. Eh, ina na niĩ ngũrĩkĩrie tayo. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩndĩrona Jesũ anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ Na anjĩre we wĩ mũtorie. Rĩu rĩ, he kaũndũ kanjakaga. Eh, Handũ mũndũ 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 akunda rĩ, eh. kwanja kwanja akunda kĩndaki. Nĩwona nĩwona kĩndaki? Kĩndo kĩndaki rĩ, kĩndaki ti gũkĩmenya Eh, rĩu kĩnjĩtaga thiari. Atĩ mũndũ akunda kĩndaki rĩ, handũ handũ-inĩ harĩa gacũmbĩrĩ hĩndĩ ĩno rĩu akĩrĩkia handũ anjĩre we wĩ mũtoria. Aiga handũ aiga mũtoria aiga mũcorie. Atĩrĩrĩ. Arabu kaũndũ kangĩ kanjakaga rĩ, Ĩĩ. mũndũ akunda rĩ, na nĩ ndigagwo nyamũ ĩno tondũ nĩ kunda na nĩ ndĩgeria niĩ ndikundaga. Eh, nawe. Niĩ ndikundaga. Ũinũkaga ũkĩnungaga soda. Niĩ ndirũmaga. Nĩguo kĩrĩ mehia. Ĩhĩ, Eh, rĩu nĩ ndĩgeria tondũ nĩ nyonaga rĩrĩ, eh. mũrigo ũyũ nĩ ũrĩ mwago. Ĩĩ. Nĩ ũrĩ mwago tondũ Ĩĩ, ĩĩ, ũtigagĩrĩra mũraria na mũndũ wega. eh, Ta rĩu ta rĩu tũthiĩ nawe ĩĩ. tũikare thĩ twĩtie mũrigo. Twetia rĩ, Eh, twarũmarũma rĩ, eh. nyanjagia gũkũrora ta ũhĩtĩirie ũndakarĩtie. Hĩndĩ ĩyo twahutia kĩa mũcũrĩ. Ĩ, Gĩtagwo ngacoka- kĩa mũcũrĩ. Ngacoka ngakũria atĩrĩrĩ, Ĩĩ, we nũ wĩtagwo atĩa we? ĩĩ. Mwĩ nau. Wanjĩra rĩtwa ngakwĩra noigua noigua rĩtwa rĩu. Ĩĩ. Mau nĩ marĩtwa marĩa thirikari ĩrarega. Mau nĩ marĩtwa marĩa mahũrĩtwo marubuku. Atĩrĩrĩ. Rĩu ona ndiuga marubuku, Aca. marĩtwa marĩa mahũre marubuku. Atĩrĩrĩ. Eh, Werwo atĩrĩrĩ nĩ mwarimũ Njagoni. eh, Ithaa rĩrĩ tigathire eh. ũtamainĩrĩre gwa gĩgatoreki. Ĩtoguo. Agatoreki ti akenwo na hanini. Gatoreki nĩ ndĩramenya rĩrĩ. Ĩĩ. Hau nĩho ũrenda gwĩkĩrĩra mbĩci. Ndũĩ nĩho njĩragĩrwo thiĩ kũnene. Ĩtoguo. One ndio. Nĩ harĩ mũciĩ twe agĩrĩra gũthiĩ na tũtingĩhota kũingĩra tũhũ. Rĩu we nĩ ũrathũkia. We nĩ ũrathũkia kwayo. Kwayo nĩ ũrathũkia. Naguo ngũkĩte. Kwayo rĩ. Ĩĩ. Tiyo inagwo harĩa St. Peter St. Paul. Ũka rĩngĩ. St. Peter St. Paul rĩ. Ĩĩ. Rwainwo rwĩmbo rũu rĩ. One. Ũbatiĩ ũkĩina na mbĩci ũbatiĩ kũina thĩ. Harĩ mũciĩ twe tagĩrĩra gũthiĩ. Gĩkĩ mbĩci kĩho kĩega. Ndaremwo kũigĩrĩra. Nĩ harĩ mũciĩ twe ĩkĩra mbĩci. Nĩ harĩ mũciĩ twe Tagĩrĩra gũthiĩ. Ĩyo nĩ ndũĩ ndĩrekĩra. Ĩyo Ĩyo ti nĩ mbĩci. Mani Buguci arauga nĩ kwaria ndĩraria na nĩ Mũini rĩ. arahĩtĩria mũini. Twakinya haha gweterera gũthiĩ tagĩrĩra gũthiĩ. Ehe. Tagĩrĩra gũthiĩ. Oh, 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 okay, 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 okay. Ĩyo nĩ- ũkaruru- Okay, okay. Nona Okay. kũrurumĩria. Ĩĩ, ĩĩ. Oka, oka, oka. Nĩ harĩ mũciĩ twe tagĩrĩra gũthiĩ na tũtingĩhota kũingĩra tũhũ. kũingĩra tũhũ. Gũthiĩ kũnene ndona itegũcoka. Twaima haha rĩ Ĩĩ. ũke ngũbundithie mĩgambo no igue kana no ũine. Buguci nĩ anjĩhĩtĩra. Ũyũ mwanake auga atĩ nĩ kwaria ndĩraria na nĩ arahĩtĩria mũini. Ndũinĩte. Atĩ niĩ ndĩraina. Buguci nĩ abatara kũmenya atĩrĩrĩ Ĩĩ, ũyũ nĩ mũini. Ĩĩ. Mũini ũyũ akomeirwo nĩ ikũnia rĩa waru nĩ hĩndĩ Nĩ hĩndĩ areyũkĩrĩria. areyũkĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ hĩndĩ areyũkĩrĩria. Na woka harĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku. nyoku. Hau Ĩĩ, kabĩci. hau no mũhaka njĩkĩre. Hau no Kabĩci mũhaka. nĩmarĩka nyoku. Na woka harĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku. Nyoku. Ta mĩtarakwa ya Lebanon nogwe kũrũngara. Ngai nĩ mũrũngaru ekwenda twarũngaru nayo thĩ nĩ mĩgarũ Nokĩo twagonyokire na woka harĩ Ngai na wĩtĩngĩre ũrĩ mũgonyoku nyoku ta mĩtarakwa ya Lebanon nogwe kũrũngara. Ira ningĩ haha kamwe kagũrũka. Wakũgĩa kamwe. Rĩu ndagũrũka. Njũgũ netĩkia Ngai na wĩtĩngĩre ũrĩ mũgonyoku ta mĩtarakwa ya ya Lebanon Lebanon nogwe kũrũngara. Ngai nĩ mũrũngaru ekwenda ndwarũngaru nayo thĩ nĩ mĩgarũ mĩgane nokĩo twagonyokire twagonyokire na woka harĩ Ngai wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku nyoku ta mĩtarakwa Nyoku. ya Lebanon. Nyoku. Ala! Rĩu mũini ma. Ndĩrekire ũguo rĩ Ehe, keca ya kũrũgia mwaka rĩ ehe. tũgĩthiĩ kanitha-inĩ. Ĩĩ. Rĩu twathiĩ kanitha-inĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Filipo rĩ Filipo rĩ Ehe. Filipo nĩ mũirũ rĩ Ĩĩ. wa mũciri nĩwe watongoragia worship Ehe. twĩ worship-inĩ Ĩĩ. he karwĩmbo endete Ehe. akĩinithia Ehe. ainithia ũrĩa twamũkĩrire rĩ Ĩĩ. mwana wene no arĩrire. Atĩ, tiga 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 Jesu. Ala. Twambe tũigue matemo. Ĩtoguo. Maya nĩ ma thaa 5 cia rũcinĩ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe twacokereria gĩthaa gĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Good morning. Nĩ mũciĩ wa Tugi na Tana, 98 9 ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Ũgĩ nĩ mũtare. Inooro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ithurano cia matũũra-inĩ cia atongoria a kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA igĩtabanio ũmũthĩ. Mũingĩ wa Ndaragwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua ugĩte nĩ wĩharĩirie gũcagũra atongoria arĩa megũtetera kĩama kĩu. Meranĩire gũtũgĩria thayũ na gũcagũra atongoria marĩ na ikĩro njega na arĩa mekwendia agenda ya kĩama kũrĩ ya Kenya. Ithurano icio iratabanio kaunti-inĩ 20 gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya oro ũndũ ũmwe na kũrĩa Rift Valley. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩrĩ kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrĩ gũtabania ithurano ciakĩo cia matũũra-inĩ, aikari amwe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩkũmahe mweke wa gũthura atongoria arĩa mangĩenda mamatongorie kũgathĩrĩria mawĩra marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta. Ithuĩ ta andũ a aikari a Ndaragwa nĩ twĩharĩirie wega nĩ ũndũ wa ithurano ici na twĩna ũma ithurano ici nĩ cigũkorwo cirĩ cia ũma na waragania na kũringana na mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ thirikari rĩ, ithurano ici nĩ ta gĩthimi gĩa gwĩthima gũkinya harĩa 2027. Ithuĩ mũrũgamo witũ harĩa tũrĩ twĩ rungu rwa kĩama gĩkĩ kĩrathana na tũtingiuga atĩ no tume ho nĩ tondũ na tũngĩkiuma ho tũthiĩ rĩu tũrahope no gũkagĩrĩra nĩ tondũ Ngai arĩ na hinya. Twĩna kĩama kĩa UDA gũkũ na mobilization nĩ twĩkĩte wega mũno mũthenya wa rũciũ. Mĩbango yothe ya mobilization na kĩ nĩ twĩkĩte. Nyumĩte niĩ kũrĩa gwa Kĩhara na mũbango nĩ tũkaroka tene mũno rũciũ nĩgetha tũhote kuoya itĩ icio. Itĩ icio tũrerirwo 20 no nginya tũgĩe nacio. Tũtongoretio nĩ returning officer aitũ. Ndĩrehoka gĩthurano kĩu gĩgakorwo kĩrĩ free and fair. Makĩaria na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Ndaragwa, mũingĩ ũyũ ugĩte ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ, ithurano ici cia kĩama nĩ ikũmahe mweke wa kwaranĩria na mũingĩ na itanya rĩa kũmahinyĩrĩria gũkĩnyita mbaru. Matarĩirie atĩ kũrĩ na moguni maingĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrakinyanĩria mĩena ĩtiganĩte na ũguo kũhinyĩrĩria bata wa kwĩgiritania nayo mbere wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kĩrĩma nĩ kĩinainu hanini no twĩna ũira mũiganu atĩ mĩbango ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari na ũrĩa ithuĩ tũrasupport thirikari twĩna ũira atĩ 2027 nĩ tũkahotana. Maũndũ marĩa twĩrĩirwo rĩ no tũkũgeria kũmĩpush nĩgetha ĩke atĩa nĩgetha ĩhote kũhingia na matwĩkĩre okorwo nĩ anake a boda boda okorwo nĩ kĩ magerie gũteithio na malicense macio na kĩ harĩa hothe tũkuona hena weakness nĩ tũriugaga tondũ kĩama kĩna andũ arĩa maratongoria he chairman he kĩ nĩ arĩrũgamaga na akahota kwarĩrĩria kĩama kĩu na gũkĩendia no rĩu ndona gĩtirarĩ tũtirarĩ na chairman tũtirarĩ na kĩ gũkũ macinani tondũ twĩ macinani rĩ nĩ tũhotaga kũmenya gathĩna gaka na kaũndũ kau na tũkahota gwĩka atĩa gũkinyĩra thirikari wega. Ngiribota Inooro FM kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na President William Ruto nĩ aroka gũikia kura yake thukuru-inĩ wa mũthingi wa Koilel kũrĩa nĩ Sugoi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. President ekumanĩte thutha hamwe na atongoria a ngathĩ ngũrani ya kĩama kĩu kĩa UDA kaunti-inĩ ĩyo ya Uasin Gishu. Ririkana atĩ ithurano icio iratabanio thĩinĩ wa icigo 20 thĩinĩ wa kaunti kana kaunti 20 gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya oro ũndũ ũmwe na kũrĩa Rift Valley. Arutani a gĩthomo kĩa andũ agima nĩkĩo ngumbarũ kũrĩa kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia nĩ macakaĩte kwaga kwamũkĩra mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 7 rĩu. Moigĩte ona thengia werutanĩria wao mũnene matikoretwo makĩrĩhwo, ũndũ ũrĩa ũmahatĩkĩte kuona marĩ na mabata ma kĩmũthingi ma kũhingia. Morĩtie thirikari kũmarĩha mbeca icio nĩguo kũmekĩra mayũ na kũmahotithia gũthiĩ na mbere na wĩra wao. Patrice Mbili nĩwe wamũkĩrĩte makaya mao. President aigirire kati niguo turihwo mbeca ici na niguo batigagĩkorwo na thĩna mũnene tondũ balance ĩno tũrĩhĩtwo ndĩrona ta ĩkũra tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩtindanagĩra nayo. Arutani aya a gĩthomo kĩa andũ agima na arĩa ona thengia wa gũkorwo makĩruta wĩra mũritũ kuona andũ agima nĩ marata gũthoma na kwandĩka kaunti-inĩ ya Nyandarua na Laikipia. Kĩaria mũciĩ-inĩ wa Nyahururu nĩ maugĩte atĩ makoretwo magĩthĩnĩka gwa kahinda kanene mũno ũndũ wĩgiĩ marĩhi kũrĩa maugĩte atĩ rĩu marorete mĩeri 7 kuma rĩrĩa magire kũrĩhwo, makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari nene kũmeciria na kũmarĩha mbeca ciao. Njĩtagwo Francis Kamande. Ithuĩ ta arutani a ngumbarũ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ wĩra ũrĩa tũkoragwo tũkĩruta tũtionete marĩhi maitũ na ũteithio wothe ũrĩa tũkoragwo tũgĩteithĩka tũkoretwo tũikĩtio kona-inĩ nginya nĩ thirikari. Rĩu nĩ tũrenda twĩcirio wega tondũ gũtirĩ ũndũ ũteithio twĩ naguo na tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno mĩena-inĩ yothe. Gũtirĩ njĩra twĩ nacio ona ĩmwe tũngĩkorwo tũgĩteithĩka nacio tondũ hau nĩho twonaga ũteithio witũ, na rĩu tũrigĩtwo njĩra tũrahoya ũteithio witũ na haki itũ. Rĩu nĩ tũrigĩtwo nĩ atĩa tũgwĩka tondũ nginya thabarĩ iria tũkoragwo tũgĩthiĩ tũthiaga tũkahũthĩra indo citũ, mbeca citũ, tũkahũthĩra bĩa itũ, kila kitu. Okorwo tũrĩa kũndũ kũrĩa tũthiaga kũmwe na nduthi kũndũ kũrĩa mũraihu mũno, indo ciothe cia kũhũthĩra material ciothe nĩ ithuĩ tũrutagĩra mbeca citũ mũhuko. Twĩna ciana cia tũrare tũkarigwo nginya njĩra ĩrĩa tũngĩgera tũgũteithio tũngĩteithĩka tũkaga. Niĩ njĩtagwo Maina wa Kĩmani, mũrutani wa adult education, ũkorwo marĩhĩte balance yatigarĩte ya ngiri 20 na ici ingĩ cia 8, koguo igũka ngiri 28 iria matarĩ maratũrĩha up to now. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ thĩna wa wagu wa irathi kana kwa gũthomera gĩthomo gĩkĩ kĩa andũ agima nĩkĩo adult education ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩra kũrĩa rĩmwe mathomagĩra rungu rwa mĩtĩ na gũkomboraga makanitha na mathukuru rĩa arutwo mahinga. Ngĩribota Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Nyahururu, njetagwo Patrice Simbili. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩ nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua ĩtarĩ na mũcamo mwega ona kana ũkona mũtu ũiyũire hangarata? Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ihinda rĩa back to school rĩu nĩ ikinyu na mũciari o wothe endaga harĩa kũhonokia kĩndũ rĩrĩa aragũrĩra ciana ciake indo cia gũcoka thukuru. Naivas Supermarket rĩu ĩragũteithia kũhonokia bajeti ya gũcokia ciana ciaku thukuru na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari na nduthi, na gũkinyĩria rĩu ngari 3 na nduthi 10 nĩ irĩkĩtie kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũmenye ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani na Naivas Supermarket, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, biz sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Hihi pressure ya back to school nĩ ĩrahinyĩrĩria bajeti ya gwaku mũciĩ? Reke tũkũhe kĩhonia ũrĩhe bithi ũhorerie meciria na Family Bank Pesa Pap mobile loans kana biashara loans nĩguo ũtwarithie biashara yaku na mbere o ũgĩcokagia ciana ciaku cukuru. Arutani nĩ tũramahe check off loans cia kũrĩha nginyagia na mĩeri 132. Rĩu eherera kũbanga raini rĩrĩa ũrarĩha bithi amu no ũrĩhe na Family Bank Pesa Pap mobile ona kana online banking o rĩo. Hũthĩra Family Bank Visa ona kana Mastercard ũgĩka shopping yaku ya cukuru hatarĩ marĩhi o mothe. Cagũra Family Bank ũmũthĩ tũkũhũthĩrie mũtũrĩre. Cerera rũhonge rwitũ o ruothe, hũra 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Mio, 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 no. On fire, too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my mind now. Me kaya gafa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, hatirĩ ũndũ ta nganja gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgarĩko Live twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony wa Kĩnanda. Ndĩrerwo ngũgeithie mũno Tony. Ndageithĩka sana. Wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Muso. Mũndũ ũngĩ nĩ kuga atĩa? Nĩ mũhiki. Mũndũ ũngĩ nĩ kuga mũhiki. Rĩu rĩu. Ĩkarĩ atĩa Tony? Andũ arĩa makũrĩrĩire tani tũtimenyaga tarĩu rĩ tarĩu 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 he kanda ĩrokire ĩranjĩra woza woza. Mũria atĩ nĩ Nawe mũndũ amĩcoke wozolo. Niĩ ndikĩũĩ. Wamĩrire atĩa? Niĩ nĩ njĩra atĩrĩ, wakorwo nĩ ngeithi wakorwo nĩ kĩroko guo mwega rũcinĩ. Ũkwenda kũgeithio ũguo kana ũkwenda kũgeithio thai thaima thai kerĩ? Rĩu reke ngwĩre. Nĩ ndĩigua Ngwĩre mũndũ ũrĩa ũgeithanagia ũguo rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Jakubu. Jakubu. Jakubu nĩ ngũheo ũhoro wa Jakubu wa Matara. Ĩĩ, na rĩu nĩ arakũra wega, anenehete wega, nĩaigananĩirie, ahana figa 8, ahana figa 8, na no arakĩhĩtahĩtanĩria gĩtĩ gĩa kũrĩa rĩa bai. Kĩa rĩa bai kĩa MCA. Ngai nĩ ekũmũteithia mena Chalo. Mena Chalo wa Ngai nĩ Charming. Na gathuri keho getagwo Kafence. Ka kafe. Kafence. O Kagir. Ĩĩ, Kagir. Kagir Kafence. Na njamba ĩngĩ ĩtagwo Jona. Rĩtwa Kagiri rĩ, ũkĩmwĩta na gĩthũngũ rĩ, rĩraiguĩka tarĩ rĩtwa rĩa Kĩngiriki. Marĩtwa ma Kĩngiriki, Kafence. Kafence Kagir. Nĩ marĩtwa marĩa me goro. Narĩo. Narĩo hena madamu wĩtagwo rĩrĩ Shiku wa Matara. Shiku wa Matara. Nake mĩtambo-inĩ sana. Ndamũgeithia. Ĩĩ, anjĩria ngũgeithie mũno ngĩũka. Na njamba ĩngĩ ĩtagwo John. John wa Infinite. Wa Infinite. Ndakurie John wa Infinite rĩ, angĩcemania nawe thoko ũkĩgũra nail cutter, na no egwethere kĩrĩi kana mbeca icio ũragũra nacio nail cutter ciambe ciũre wambe ũmuone, tondũ athondekaga ndwara na nĩ mwenjani wa ma. In fact nĩwe ũnyenjaga. Nĩ mwenjani wa ma. Agacoka arĩkia gũkwenja rĩ, agakũmoya. Owe kana agakũneana? Ndegũgĩkũneana, hau hatikĩrĩ na Angĩtuĩka no he guoko, he guoko kwĩ angĩtuĩka nowe hau nĩ hekũingĩra tũmehia. He guoko kũngĩkũmoya wage kũmoeka. Rĩu Johnny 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 we rĩ, Johnny we nĩ agũthondeke ndwara, no gwakinya nĩ kũmoya rĩ, he guo hena guoko kwĩ hau kuororo nĩguo gũkũmoya. Ndũĩ mũndũ macaji rĩ nĩendagwo egekwo. Ũngĩekwo nĩ mũthuri nĩ mehia manene. Mũthuri angĩkwegeka no atangĩgĩtheka handũ hothe kĩakĩrĩ kũrĩra Ndũgũkĩte. akĩrorĩire. Rĩu ta kĩimagine rĩu niĩ rĩu ngĩagekwo nĩ mũirũrĩ. Na arabu rĩ, athiĩ gũgwĩka ũguo, agĩthiĩ gũgwĩka ũguo ng'ong'o rĩ, agagũthũa na cuticle. Nĩ mũthuri cuticle ciake nĩ ciumaga. Arabu nĩ wamenya rĩrĩ, mũthuri rĩ, ũkĩmoywo rĩ, hĩndĩ ĩno ũregekwo rĩ, nĩ ũkunyakunyagwo kidogo. One. Rĩu mũthuri rĩ, mũndũrũme ndoĩ gũkunya. Gũkunya nĩ kũhanya. Ũkoraga handũ gũkunya rĩ, nĩ gũkũhanya. One hũ. Wageithio. Eno ndageithĩka. Nĩ mwarimũ wĩtagwo Teacher Ann. Teacher Ann. Akoragwo kũrĩa Naikuru. Nĩ mũkũrĩa Rũdiani. Nĩ ndageithĩka. Wageithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mũembu. Mũembu. Nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Nyaga, no kũrĩa gwitũ tũmwĩtaga Mũembu. Nĩ Mũembu. Nĩ mwega. Ndageithĩka. Wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Ndĩritũ. Ndĩritũ. Jakubu. Ũcio nĩ mũkũrinũ. O ũrĩa ũmwe wa Matara kana ũngĩ? Ĩhĩ ũngĩ. O wa Matara onake no mũkũrinũ. Ĩhĩ ti mũkũrinũ. O ũyũ wĩtagwo Ndĩritũ, Jacob Ndĩritũ. Jakubu. Ũyũ nĩ mũrutani wa rĩrĩ wa kĩrĩra kĩa ũrĩmi. Ũyũ rĩu ndĩrakũgeithia ciake. Rĩu ũrĩa wa kwanyu wa kũrĩa Matara rĩ, nĩ athomithanagia kĩndũ? Na ũcio athomithagia rĩrĩ kanda ĩtagwo karwĩmbo. Karwĩmbo rĩ, ndakwĩrire ti mũkũrinũ karwĩmbo, no nĩ kanda ĩho mũtwe ti mwega, ti mwega guo, tondũ korwo nĩ mwega rĩ, ingĩarĩ wa mbere kũnyua thubu. Tũthiĩ kuo. Tũcoke o kuo rĩngĩ. Ĩĩ, tũthiĩ o kuo. One ndio. Rĩu no wega tũthiĩte o wega. Wega. Na he mwarimu wĩtagwo Teacher Karanja. Teacher Karanja. Ĩĩ, nĩ akũgeithia sana. Halo mwalimu. Ĩĩ ni. O kuo rĩngĩ. Na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Kabuda mwene indo. Kabuda wĩ mwega. Kabuda mwene indo. Ndĩramũiguire akĩinĩra gwa kĩa rũtara ĩ. Ekũrũra ĩ. He rĩrĩ, he andũ marendete kũmũrakaria, he andũ njĩrĩga gũcemania nake, njĩrĩgĩte gũtũngana nake mĩtambo-inĩ arakarĩte. He andũ mendete mahutĩtie ngoro. Na gathuri keho getagwo J Patrick. Hi J Patrick. J Patrick nĩ mũtungatĩri. Namsalimu sana. Mũtungatĩri e harĩa Ngegu. One ndio. Ĩni. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia ndu ngeta na igũrũ, titũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wa Jorodani tondora-inĩ emetwo gũthiĩ kĩnjarĩra gatĩra kamũtharaba na ndatuirie rĩtwa ngĩrwo nĩwe. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, gĩtitũgũturagia ndu ngathaitha Ngai, gĩtitũgũturagia ndu ngathaitha Ngai. Wewe baba, hena rĩrĩ, hena rĩrĩ kanda ĩngĩ ĩtagwo Musashi. Musaso. Musashi e harĩa ha mataro nake. No moyagĩra kũmoera one hu mena athuri ĩngĩ ndata yakwa mũno. Ndekire ũguo ĩ Jumatatũ tũgĩcoka thukuru rĩ ngĩgera ho akĩnjĩra atĩ nĩ anyongerera kĩrĩa tigiti. Ta imagine mama mũkuha etwo mũkuha, ta imagine mũkuha akĩnengera ciringi 50 na ũrona nũ ũrona ũrĩa igana akĩne atĩ nĩ bĩa atĩ nĩ arũgama nawe, atĩ nĩ arũgama naniĩ. Wabile mũndũ wa gĩthagathago nĩkĩondokaga harĩ we o rũcinĩ o mũthenya o mũthenya na bata mwerũ, na rĩu rĩngĩ ndĩ mbere yaku Jehova ngĩhoya mũno kũgĩa ndũgũ nawe nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona. Kamũrata haku nĩguo ndarwara ngamenya atĩ no ndĩhona, ingĩona riũa rĩkĩkana rĩrĩa rĩũru ndĩ ndũgũ nawe nĩnjũĩ atĩ ndigathira, ndĩ mũrataguo ndĩ na ma atĩ ndikauka. Wewe nĩ twaingĩra rĩrĩ harĩa tugagĩra rĩrĩ ndĩna kĩbaũ. Wewe ndĩna kĩbaũ. Ngai baba. Wewe wendo nĩ mũritũ ta kaũndũ karĩ ngoro thĩinĩ ũcanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩng'ia-inĩ na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maheni titiganaga na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria harĩ ũrĩa ũngĩ ciĩranĩro nyingĩ mana maheni titiganaga. Hihi nĩ ũkahota kana no kwĩgũgũna ũngariũranagia na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩhĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene itĩ ũtanahatanĩrio na tĩri. Nĩ tũragia mũno na thimũ na rĩrĩa tũrĩ hamwe na No marĩa ugaga njethaga rũciũ rwakwa ngarũaga. Harĩ ciugo 19 nĩ cia kwang'ĩra mwĩrĩ. Thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa. Harĩ ciugo 19 nĩ cia kwang'ĩra mwĩrĩ. Thĩna waku nĩ ũmwe ũkunyaga ũgatigĩra riũa. Hihi nĩ ũkahota kana no kwĩgũgũma ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩĩtĩkĩra akorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene itio ũtanahatanĩrio na tĩri. Ngai. Thĩna wa njũgũna waremwo ugaga nĩ kũhũthĩ tũkarora icoka mũndũ ũrũme ti moko kana hĩa ti ũraihu wa kanua kana ũriku wa mĩhuko ya andũ kĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki ti ũraihu wa kanua kana ũriku wa mĩhuko ya andũ kĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki. Hihi nĩ ũkahota kana no kwĩgũgũma ũngariũranagie na maica matirĩ season ĩngĩ kaba kwĩhĩtĩkĩra wakorwo ndũngĩcenjia ũtigĩre anene itio ũtanahatanĩrio na tĩri. Wewe Ngai baba. Aigaga atĩrĩrĩ wanja asali Mtoto wa Kiambu. Eh bwana. Wewe. Gĩkumanda kuohera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte munju mũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ. Wanjĩrire atĩ wathiĩ kuona aciari ũmatwarĩre igũkũ ya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari ũrĩa tũngĩmenyago gũtwarĩra njũgũna. Ngai, Ngai. Ngai baba. Ngai. Tũnyoni nĩ tũingĩ twakũnderioro Betũrũmwanyuire mũtitũ wa ndei warĩ thutha atĩ nĩ rĩbunjo hetwo mwarĩ atatũ hamwe na njũgũna wana. Ye mũrata mũrata wanaenia maingĩ na reke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico tiga kũrĩra kĩ ũrĩa ũnjĩkĩte ona twatigana ndathecire kĩrore. Ngai baba. Gĩtĩ na kĩbaũ gĩtĩ na kĩbaũ nĩ gĩa kũgũra maski. Thikũ ici barakoa rĩ gĩa kũgũra barakoa mũndũ onagwo nayo bara agathekererwo nĩkĩ ũtiangĩũthire gũkĩrigithia kwanja he tũbarakoa twĩho wekĩra rĩ ũhana ta mũndũ wĩna kamũkanye na twĩ goro ta ĩrĩa barakoa rĩ ĩrĩa barakoa nĩ tuona ũhoro ĩtaguo tondũ nginya hena ingĩ twekĩraga cia gĩtenge ona he kanda ya gwitũ he kanda ya kũrĩa gwitũ ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo wacira wacira rĩ gĩtirimũ kĩu kĩa barakoa rĩ ndika nĩ kũharaharire andũ nĩ manyitagwo andũ nĩ manyitagwo rĩu rĩ athire agĩcaria gĩtama gĩtama kĩa mũrengeti nona kĩmũrengeti gatama kega agĩgekĩra rũrigi rwa ikonia. Gatama kau ka mũrengeti wĩkĩrĩte karũriria ikonia no ngĩkũiguithia ndũrĩ na barakoa Ĩno wĩ nayo. Ithuĩ rĩ. Ithuĩ rĩ. Kanda ĩngĩ rĩ. Kanda ĩngĩ ĩtagwo Kĩambũthĩ. Kĩambũthĩ rĩ. Hĩndĩ ĩyo rĩu kwanyitanagwo rĩ. Ĩgĩtwĩhithĩra. Ithuĩ tũtirĩ na barakoa. Hĩndĩ ĩyo rĩ twauma karoko. Kũinũka tũinũkĩte. Ĩgĩtwĩhithĩra. Ĩkiumĩra. Ĩgĩtũria wapi barakoa. Mũgũtema ihenya. Ona kũra. Twamĩonire ĩkomete bara toro kũu ĩgĩtheka. Ala. Ndũngĩnjĩra nĩ mairũ cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maendarĩ ingĩkoma mũthĩita muonete ona riũa rĩkĩinamia maitho ona riũa rĩkĩinamia maitho nĩ wega. Mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ong'ong'a ngagũthang'ana na ringi mũgwanja na inyanya nĩ kici ya wendo na inyanya nĩ kĩmunju kĩa wendo. Ala. We waina inyanya rĩ na niĩ ũreke ndĩkĩrekererie. Ĩ toguo. Mũrata wakwa njĩra rĩrĩa ong'ong'a thagana na ringi mũgwanja nayo inyanya. Ala. Wageithio nĩ Salome wa Fresh Meat. Ndageithĩka mũno. Kũrĩa gwĩtagwo Free Area anasema usalimiwe sana. Kũrĩa Free Area. One hũ. Kĩrĩa Mũgĩkũyũ rĩ. Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na kamũtugo ga gwĩta kũndũ ũrĩa gũtarĩ. Tondũ no igua Naikuru ĩtagwo Naikuru. No rĩu Mũgĩkũyũ rĩ amĩtaga Nyaikuru. Na angĩhĩtia umwe magego rĩ amĩtaga Nyoikuru. Ĩ toguo. Nyoikuru. Rĩu nayo Free Area rĩ waigua ĩtagwo Free Area. Free Area. Free Area. Rĩu rĩ kĩũria Mũgĩkũyũ ũikaraga kũ? Njikaraga Free Area. Salome arauga ngũgeithia mũno. Ndageithĩka mũno. Na wageithio nĩ Ngigĩ wa Kĩhingo Mattresses. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fantastic Njogu. Thank you sana. Na wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Gashoka Kiongo. Dr. Gashoka Kiongo. Amesema nkusalimu sana. Nĩ ndagĩtarĩ wake. Nĩ mũrutani. Ũcio nĩ mũrutani. Nĩ mũrutani. Wa university. Oh. Na rĩu ndagĩtarĩ ũrĩa wa biũ wa kũgeithia rĩ etagwo Kamau. Kamau. Wa Lanet Farm Care. Kũrĩa Lanet. Rĩu ũcio rĩ nĩ wa ng'ombe. Ti wa ng'ombe nĩ wa mahiũ. No mahiũ. Ndauga wa ng'ombe nĩ tata angĩhota kũhonia mbũri. Ũyũ ndagĩtarĩ wa university rĩ nĩ ngũthiĩ kuo. One hũ. Nĩ ngwenda ona niĩ ndĩrĩragwo ndathiĩte university hĩndĩ ĩmwe. Ndirĩ ndathiĩ. Ndirĩ ndathiĩ. No ndathiĩ kuo na menya nĩ ndĩriugaga ndathiĩte university. One hũ. Ĩ toguo. Ta rĩu rĩ he kanda ĩho ĩtheragia kũrĩa university. Kanda ĩrĩa tũgũtaga kũu ũguo gũtheratheria kũiga gwĩ gũthaka. Kanda ĩyo nĩ ndĩthomeire kũu. No ngĩmĩũria kana nĩ athiĩte university kwĩraga ĩ. Niĩ nĩ thiaga ona akĩrĩ kuo thiĩte. Ona nĩ kuo thiaga. Mwandu aingĩ nina cimaigĩre itakuonete iguaga ta ndĩ muohe korokoro kana kanyua caina rũhĩa rwa ng'ombe kana kanyua caina rũhĩa rwa ng'ombe. Mbuguci no kũnyonya. Aracaire kĩnyuo ĩ. Anyonyire. Na rĩu rĩ kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ rĩrĩ. Arĩ andũ. Bugucĩ. Nĩ mũhikanu. Nĩ gwetha aretha. Rĩu agĩetha. Nĩ gwetha aretha. Rĩu tathikĩrĩria, tathikĩrĩria rĩu, tathikĩrĩria gĩthĩna kĩrĩa arerehera. Nĩ gwetha aretha. Nĩ gwetha aretha. Na rĩu nĩ acerire kwa Njeri wa uji. Akĩneo wa power wa mandacu. Aranyonya kahora kahora. Aranyonya o kahora. Ũnjĩre. Ũnjĩre thĩna ũrĩa ekwĩrehera thutha ũyũ. Ndamenya thĩna ũrĩa wĩ mbere. Mũgua witũ. Ngai mama. Ah, tũine we. Atĩ Carolina, nĩ njũĩ nĩ ũnyenda ĩ. Carolina, nĩ njũĩ nĩ ũnyenda. Ngai mama. Carolina, nĩ njũĩ nĩ ũnyenda ĩ. Carolina, nĩ njũĩ nĩ ũnyenda. Ũka. Ndagũkorire thitĩnji-inĩ ya mbathi ĩ. Wĩroreirwo nĩ ng'ang'ata wĩ mbica. Ngai mama. Ndagũkorire thitĩnji-inĩ ya mbathi ĩ. Wĩroreirwo nĩ ng'ang'ata wĩ mbica. Na ndangĩconoka. Ngai mama. Ngĩgĩkwĩra ere gĩcĩgĩ-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe kwa Inooro tũine mũgithi. Wawe, wawe. Ngĩgĩkwĩra twere gĩcĩgĩ-inĩ kĩa andũ tũthiĩ nawe kwa Inooro tũine mũgithi. Ngai. Atĩ ngĩtia chonda nawe ũgĩtia mũchuba warĩ wa andũ. Aja, aja, aja. Werĩ etie ngũkũ nawe wĩtie mũcũrĩ. Aya. Haine ũguo. Ala. Gĩtia mũcũrĩ nawe ũgĩtia. Aya, aca, auge atĩrĩrĩ, ũgĩtia ngũkũ na niĩ ngĩtia mũcũrĩ. Ĩĩ. Ũka, ũka, ũka. Ah. Atugĩtia ngũkũ na niĩ ngĩtia mũcũrĩ. Twaragio. Ngai. Ĩ ngumo yaku yatigirwo kwa Inooro nĩ watũmire ng'ang'aremwo kũinũka. Ngai. Ndainũkire. Nĩ watũmire ng'ang'a tharie mohoro. Atharirie mothe. Ala. Ala. Ngai mama. Ndamathomire rĩngĩ. Hapana. Aiganĩirie hau. Ngai. Oi Ngai. Ũka, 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 ũka. Wewe. Nĩ igua rĩrĩ. Gathuri keho kainaga ĩ. Gakĩrĩkĩrĩria kaigaga atĩrĩ. Ngai ndarĩ warĩ na mũkaiga ndĩ mwana ndarĩ warĩ. We. Ah. Ah. Tene wa tene arata gũtiarĩ mbeca. Tene wa tene arata gũtiarĩ mbeca. Mbeca ciokire na mũndũ gwĩtwo Kaisari. Mbeca ciokire na mũndũ gwĩtwo Kaisari. Gĩtia, gĩtia mbeca ciake arata. Gĩtia mbeca ciake arata. Nĩwagaithio nĩ rĩrĩ. DJ Stepper. DJ Stepper. Stepper rĩ. Igue Ngai. Stepper rĩ. Ĩno ũmenaga tũhũ. Reke igue. Ndanje ndagĩrio nĩ DJ Stepper igue. Nĩwagaithio nĩ DJ Stepper. DJ Stepper. Ah, good, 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 good. Niĩ ndũraga kũgĩa kamwe. Kamwe tu. Stepper rĩ. Ekũrĩa bũrũri wa Kataro. Oh. Ĩ tikuo arakĩrĩmĩria. Ĩ ũcatha. Ĩ toguo. Ngũĩ ya mwĩki. Atĩ ũkuoya mwĩki. Oya wiki. Ah. Andũ mathiaga ũgwa-inĩ kũragũrĩrwo, andũ mathiaga ũgwa-inĩ kũragũrĩrwo, magetio mbeca na ngũkũ maragũrĩrwo, magacoka kerwo inũke nĩekuona mbeca, gacoka kerwo inũke nĩekuona mbeca, nĩ ciĩkĩ nĩ ciĩkĩ ciokire gũthũkia thĩ, nĩ ciĩkĩ ciokire gũthũkia thĩ. Atĩ wathiĩ Mũrang'a mbeca mbeca ciana tũmaingĩ, woka Kĩambu mbeca mbeca ciana tũmaingĩ mamenane. Agaithio nĩ Sami wa nyama. Ũcio nĩ wa nyama. Ĩĩ nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Makutano. Makutano. Ma Elda Maravin. Ma- Nĩwona thiĩ rũgongo rũu. Elda Maravin. Eh. Ĩ toguo. Asema kusalimu sana. Bũrũri ũyũ witũ rĩ. Ĩĩ. Gatirĩ handũ itarangĩte handũ hothe. Bũrũri ũyũ rĩ. Ĩ toguo. Bũrũri ũyũ nĩ ũthiĩte kũrĩa gwĩtagwo Garissa. Yeni. Aya. Yeni. Yeni. Ĩ ũyũ Ũcatha. Ndarĩ kuo. Ĩ kawarĩ warĩ. Thiĩ ndarĩ kuo. No thiĩte rĩrĩ. Kũgerera TV. Nĩ rĩu TV rĩ. TV rĩ. TV ndĩrĩ handũ ĩtangĩgũtwara. One ũguo. Ĩ toguo. Wĩkoraga wĩ TV-inĩ. Ũgakora uma Mombatha. Kidogo kidogo ũkaigua twĩ Nyaikuru. Kidogo kidogo ũkaigua twĩ na gũkũ Nyanyukie. One ndio. Rĩu TV ĩthiaga handũ ho. Na wathaka ĩgakumia nginya nja wa itoka cia bũrũri. Eh, wega. Ĩ toguo. Kwanja wĩiguaga atĩrĩrĩ. Moja kwa moja kaskazini, mashariki, kusini, ai mwa Cambodia. Kaya nĩ mwethiĩra. Ĩ toguo. Ah. Kanitha reke wendo waku ũikare. Oro wendo waku nĩ ũcio ndikwenda. Wendo ũcio wa gũthũkia mũndũ hakiri. Nĩgetha wone kamweke ũmũiye mbeca. Mũcunaga ikai. Kamũhinga maitho. Kamũmumunyania. Itĩte rũtachatie kaihũga. Ndĩrarekeria imumunya. Ndĩrarekeria imumunya rĩa magegania. Ta mũini akamumunya. Akamumunya. Toka wĩigue. Nĩ imumunya rĩho. Nĩ ũrathiĩ rĩrĩ. Nĩ ũrathiĩ rĩrĩ. Ũhiki-inĩ. Ũgathiĩ ũhiki. Ũkaigua ũkaigua mũbee aiga atĩrĩrĩ. Nĩ ihinda rĩa mũhikania. Agĩkici mũhiki. You cannot, you cannot kiss. No nyita. Ũgacoka njamba ĩno rĩ. Ndĩrĩga. One hũ. Ndĩrĩgĩte. Rĩu reke ngwĩre. Amũnyitaga ũguo ĩ. Akamũiganĩria kanua. Rĩu nona tũrimarima twa gũkũ thĩa. Mũndũ ũtarĩ na ndonyi rĩ. Mũndũ ũtarĩ ndonyi rĩ. Agĩaga mandonyi. Rĩu ti tũndonyi, ti tũnini. Aca. Kĩndũ kĩranyitĩka. Nĩ mũmumunye. Meta gũkũ rĩ. Ona gũkũ. Andũ arĩa tũmeroreire makĩmumunya endwa ao. Nĩ ng'ang'a. Rĩu arĩa mekĩte ũhiki. Ng'ang'a. Mũturi wa mũirũ. Na refarii mwenyewe. Na refarii. Ĩĩ. Ona aya angĩ othe. Thai nyũmba. Thayũ nyũmba. Nĩ mekwendwo nĩ Ngai. No rĩu no rĩu. Aca na niĩ rĩu. Niĩ No ona rĩu- niĩ. Ona niĩ. Nĩ ũmumunyĩte kana nĩ hĩndĩ ũreciria. Ona ndekire ũhiki wa kanitha. No twarĩ o erĩ. Mwarĩ o inyuĩ erĩ. Ĩĩ, twaragia harĩa thutha. Cokera rĩngĩ. Ndamwĩraga cokera thutha wakwa. Nĩ wetĩkĩra. Na kanitha no ĩrathiĩ na mbere. No twekĩire o kũu. Rĩu erĩ. We ti kanitha warĩ. Werĩ. We ti kanitha warĩ warĩ mission. Warĩ warĩ mission. Wageithio nĩ mũbicobu. Mũbishofu. Ĩ wĩtagwo Dr. Lucia Kageni. Lucia Kageni. Ĩ nĩ mũbithobu. Ĩtogu. Mũrata wakwa mũno. Ahunjagia kũ? Auga nĩ wamũkenia mũno. Ahunjagia rĩrĩ kũrĩa kanitha kwao gwĩtagwo atĩa? Na nĩ haha area cia rĩrĩ. Ũkũingĩrĩra ĩrĩa njĩra ya Outer Ring. Outer Ring. Ũkũingĩrĩra hau kanitha wao wĩ harĩa kĩanda. Oh. Ndiaririkana ũrĩa wĩtagwo. Na ti No Kayo- ningĩanjĩra ngũgeithie. Na ti Kayore. Aca ti Kayore. Aya. Tũkĩine. Mwĩre ndagaithĩka. One ndio. Na nĩ ngũcera. One. Ngĩtwaraga gĩcunjĩ. Ngũtwara gĩcunjĩ. Ĩtoguo. Ndĩrathimĩrwo. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ Pius Njoro. Pius Njoro. Akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Gĩturo. Gĩturo. Na he mũrata wakwa wĩtagwo rĩrĩ. Steve Touch. Steve Touch. Steve Touch nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao. Nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a. Area cia kwao nĩ Gĩthumu. Gĩthumu. Ĩĩ. Gĩthumu Gĩthumu nĩ Mũrang'a. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ Na nĩ ndona. matigĩtwo nĩ mamu wao. Pole sana kwake. Pole kwake pole. Na akahurũkio next week tareke ndore kana nĩnguona rĩrĩ mũthenya ũrĩa agakorwo akĩhurũkio. Nĩ ngũcoka ngwĩre thutha-inĩ. Hapo sawa? Hapo sawa. Na wageithio nĩ Wanjirũ wa Warũcũ. Wanjirũ wa Aroiga atĩrĩrĩ, Warũcũ, aroiga atĩrĩrĩ, ndũmũinĩire rũrĩa rwa rĩrĩ atĩ ndũngĩtigĩra mũthuri wake rũmwe akame. Reke ngĩkwĩre. Hau nĩho tũrarora kwanja. One ndio. Hau nĩho tũkĩte. Mwĩreherie rĩrĩ. Mwĩreherie metha. One. Na itĩ. Kwanja nĩwamenya metha ya gwake kwanja nĩ ĩrĩa ya gĩcicio. Na tũtirenda na tũtirenda hathara. Mwĩreherie. Aigĩrĩre ũrĩrĩ igũrũ. One ndio. Acoke eherie mwana. Ehe. Nĩ rũthiaga rũkanyita ũkaranga mwana ũtekũmenya. Mũthuri ũyũ Cirũ nĩ ũĩ nĩ wene. Na nĩ ũĩ hena mũtumia na ciana. Na wamũhimbita ta kĩgwa kĩa mũirũ. Ũkiugaga nĩ mũgima nĩ kwĩbanga. Ũkaiga atĩ nĩ mũgima nĩ kwĩbanga kuica mbei. Wawe. Tiga. Rĩu ta gĩthikĩrĩrie haha. Mũthuri we nĩ karĩndĩrĩ kairĩtu. Mũthuri we nĩ karĩndĩrĩ kairĩtu. Wamũtonyia mũrica wa muonga kuonga. Ng'ombe ene wakamĩra gĩthaka-inĩ. Ndũngĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo. Ndũngĩtigĩria mwene narĩ rũnyondo. Inũka kame. Ngai. Ngai. Haha nĩho hamũhana rĩu. Gĩcibaũ gĩkĩ ndĩraina nĩkĩo kĩmũhana rĩu. Ore. Ĩ sawa. Gĩcibaũ gĩkĩ ndĩraina nĩkĩo kĩmũhana rĩu. Rĩu ndika nĩ harĩirie. Ndekererie. Ũka, ũka, ũka. Cirũ kuma muoyanana. Cirũ kuma muoyana mwĩna njũgũna. Wanyorokirie ũkĩihũria ta sausage. Nake nĩ ũrona athiaga na mwena. Ainamĩte ta kĩgi hĩndĩ ya riũa. Ainamĩte ta kĩgi hĩndĩ ya riũa nĩ gũkamwo. Ongera. Ngai. Ũiguaga atĩa Cirũ hĩndĩ ĩrĩa ũkuona. Ũiguaga atĩa Cirũ hĩndĩ ĩrĩa ũkuona. Mũtumia wa njũgũ na gĩkomba cukari. Mũtumia wa njũgũ na gĩkomba cukari. Na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri ta nyamondo. Na hĩndĩ ĩyo wĩna ngiri ta nyamondo. Akĩmenya atĩ nĩ njũgũ no kũhete. Akĩmenya atĩ nĩ njũgũ no kũhete no akũmerie. Ngai. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. DJ Puff. Ndamũgeithia DJ Puff. DJ Puff rĩ. Ĩ o Puff. Twatũraga nake handũ hetagwo nyumbani. Ehe. Nona nyumbani harĩa Kĩrigiti handũ hetagwo nyumbani tene. Ĩ. Twatũraga na DJ Puff hau. Ndamũgeithia DJ Puff. Akĩgĩa mbeca. Ĩ. Rĩu nake amenye atĩrĩrĩ. Mũrĩa wika akuage ika. One ndio. Niĩ ndekũrĩa ika acoke akahe wĩra mũritũ wa gũtinda nditigĩte mũrigo. Nĩ amenye ũrĩa cikũnginyĩra tũrũme nake. Oh yes. Ĩ taguo. Ala, gaka nĩ ũkoĩ. Nĩ karĩa ka wazee hukumbuka. Ũkanako. Gaka nĩ karĩa ka wazee hukumbuka. Kau nĩ gegũkenia Ala. mũno rĩrĩ. Eh. Nĩ gegũkenia mwarimũ Francis Mũngai. Ĩ toguo. Eh, ekũrĩa gwĩtagwo Londiani. Ĩ toguo. Benoza ndamũhurutire Kampala tũthiĩte kũina ndaci Uganda twarĩ atatũ niĩ Toni wa Kĩnanda Njũgũna na Ng'ang'a wa Njoro twarĩ atatũ niĩ Toni wa Kĩnanda Njũgũna na Ng'ang'a wa Njoro Benoza jambuae mimi wakosemo tuone Venoza ijambuae mimi wakosemo tuone. Twaimire Kampala no tuko tũtikonwo nĩ aciari a Venoza tũgĩthiĩ kũrarĩrĩra Jinja tũroke kwĩ arori cia Kenya tũroke kwĩ arori cia Kenya Venoza ijambuae mimi wakosemo tuone Venoza ijambuae mimi wakosemo tuone taigue thoko nene gwitũ ona kachero nĩkuo Venoza endagia matoke thamaki maciĩtaga ebinyanja na ngima mamĩtaga kaunda thamaki maciĩtaga ebinyanja na ngima mamĩtaga kaunda Venoza ichambuae mimi wakosemo tuone Venoza tambuae mimi wakosemo tuone twakinya mwaka-inĩ Mbutia twatirio pasipoti ya Venoza ngĩmeretagwo Mrs. Njũgũna nĩ bubu na ndarĩ aria maica-inĩ ngĩmeretagwo Mrs. Njũgũna nĩ bubu na ndarĩ aria maica-inĩ Venoza jambuae mimi wakosemo tuone Venoza ijambuae mimi wakosemo tuone. Woka. Ithe wakĩnjĩraga njũke nĩguo ũnjĩke aibu kũnuma mbere ya ciangĩ ũkĩnyonagia matharao na kũndoraga manyira ta ikũmbĩ rĩtarĩ mbembe kũrega nĩ waganirwo ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri inakorwo nĩ ndoĩ nĩguo wai Ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. One more, one more. Iwalalo. Iwalalo. Walalo. Ndĩwanumire mũno mũno ũkenia ũcio kĩndũ nyenda gũkiuga maciinĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ningĩ thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra kũrega nĩ waganirwo ningĩ niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri inakorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka wai Ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩ mwĩhĩtũkĩri. Nĩwageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Silimu wa Mũthoni. Silimu wa mwega. Silimu wa mso. We bwana. Amsalimu. Ĩtoguo. Mũrago mũrĩkũ hingu okũrĩ ngĩmĩ ngĩmĩ hingũre. Tondũ tuonanĩire kwa inoro na tũtiganĩra kwa inoro. Ningĩ gũkũ tirũraya atĩ ngũndonjeria gĩ. Gũthia ngoro hanini njarie kĩmbaru ya nyone ũngĩ. Ngai. Ai, ai. Habukuru. Habukuru amurami. Amurosi, amundu murosi. Hai, horia bwana. Ai. Hey. Hai ai ai. Hemurosi sa. Hai. Allah. Wewe ndiarie kĩmbaru ya kĩega. Atetia. We no no wagarũrũka rĩu. Ah. Mũrago mũrĩkũ hingu okũrĩ ngĩmĩ ngĩmĩ hingũre. Tondũ tuonanĩire Kenya na tũtiganĩra Kenya. Ningĩ gũkũ tirũraya atĩ ngũndonjeria ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ. Ah, wauga atĩa Boiki? Aro nĩ ndoĩ nĩguo mũgatuĩka wai Ngai wakwa ndeithia niĩ ndĩmũhĩtũkĩrie. Ũngĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari ndũkae gwĩtĩkĩra kũnyitwo nĩ stress cio back to school nĩ tondũ nĩ ũranyitwo ũgeni kwa Mai Mobi kũrĩa tũrakwĩra tu na kusort. Rĩu Januari nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩha bithi, nĩ kũrĩha renti, nĩ kũgũra uniformu, mabuku gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ. Kĩriganĩrwo nĩ maũndũ ma gũkomba mbeca ũgeterera kiumia kĩgima nĩ tondũ kwa Mai Mobi uko sorted. Hũra thimũ-inĩ yaku star 531 hash ũkombe nginya ciringi 20,000 na nĩ gũkomba rita rĩa mbere na toguo wika nĩ ũkwamũkĩra SMS code thĩinĩ wa thimũ yaku ya kũ approve atĩ kana nĩ ũkwenda kwamũkĩra ngombo ĩyo. Nĩ ũndũ mwega gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo My Mobi kũhĩtũkĩra star 531 hash. Twatua gũgũtarĩria wegega tũrakwĩra tu na kusort kwa My Mobi ni quick cash bila drama. Kwa My Mobi uko sorted. My Mobi back to school ni bila stress. Hena jezi ya harĩa kĩrigiti. Handũ hetagwo Jacha Supermarket. Ĩ bwana. Na gĩthomo wĩ hau. Ira andugĩte. Ndĩrathire hau ĩ. Arenda atĩa? Ndĩrathire hau ĩ. Ndĩ mũnyotu taki. Rĩu rĩ gathota karĩa ndĩrendaga hatirarĩ. Aranjĩra atĩrĩ kua karĩa ĩ. Na ndũkarĩhe onakĩ. Ũcio rĩ metagwo Jacha. Ũcio nĩguo ũtugi wa magegania. Ĩ toguo. One ndio. Mwaka ũyũ nĩ ngũtuga nguo. Ndoneka nĩ ngũtuga nguo. Ũguo nĩguo. Ngia rĩa ndambĩrĩria nayo mwaka ũyũ. Ah. He mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Esther Du. Esther Du. Esther Du anjĩrire atĩrĩrĩ. We ndũrĩ upcoming. Gũthiĩte atĩa? Gũthiĩte atĩa? Rĩu araiga we. Rĩu we mwaka ũyũ nĩ ũkĩte wega. One ndio, one ndio, one ndio. Hau nĩ hega mũno. Asante, asante. No rĩu rĩ, ndũkwĩgana ningĩ mũno. Nĩ gũikarania nani. Ĩtaguo. He mũgĩkũyũ aigire atĩrĩrĩ. Atĩ mũcera na mũkũndũ nĩ hake. Nĩwanyita? One ũguo. Atĩ mũcera na mũkũndũ nĩ ha? Nĩ hake. Nĩwagethio nĩ rĩrĩ. Nĩ kanda ĩtagwo Inspector Polisa. Inspector Polisa. Nĩ ũmĩũĩ? Ĩ mũno nĩ mũrata wakwa. Anjĩra ngũgeithie. Ndamũgeithia mũno. Rĩu kĩrĩa ekaga rĩ, nĩ atwarithagia ngari barabara. No akoragwo ekuĩire breki yake. Akĩrĩaga kamũgũka. O akĩrũmarũmaga kamũgũka. Nĩ ndio. Ĩtoguo. Ndamũgeithia Polisa. Ĩtoguo. Polisa rĩ, ekwenda karwĩmbo gaka. Nĩwagĩthire ndariũke ndiga. Atarĩtie ndaĩtĩtie. Ngĩkwĩra twarĩrĩrie ũkĩrega. Ithe wagĩtũraga ugaga gwakwa ndũkenjerwo mbuĩ. Ngai. Ingĩgatiara mwana netawe. Nginya maitho anjererie Ingĩkamũikia rũĩ rwa thagana Arĩo nĩ ng'ang'i ndikanone mĩtugo ta yaku rĩngĩ Ingĩenda mwana wongoete wĩita porisa Nĩwaigua hau hekaga ũguo ĩ o gatũra rĩ nĩ karĩ karũĩ karĩa ke ngumo mũno rĩu rĩ ndika kwanyu nĩ kwarĩ karũĩ kau ke ngumo ĩyo abana getagwo atĩa ga kwanyu witũ nĩ manguo nĩ ũndirĩ nĩ ĩrĩa yonekaga harĩa o harĩa rĩ muru ĩyo ĩ hau tũthiĩ handũ hangĩ he maĩ ĩyo nĩyo ĩ ngumo gwitũ rĩ gwitũ nĩ rĩabai na rĩu rĩ nĩ ngwĩraga rĩabai na harĩa kĩanda biũ rĩ he handũ hetagwo gatĩna gatĩna rĩ no rĩu wathikĩrĩria andũ ta mũirũ rĩ makĩgweta rĩ magetaga kaũndũ kangĩ na gatiagĩrĩire rĩu he karũĩ twethambagĩra hau twathiaga twĩ ihĩĩ nini rĩ twathiaga gũtutia nĩ gũtutia gũtutia nĩ atĩa gũtutia nĩ ũĩ nĩ gwĩtubĩra gũtubĩra nĩ gũtutia akĩrĩ kuo gũtutia karũĩ kau getagwo kĩũ kĩũ ĩ kĩũ rĩu kĩũ rĩ he hĩndĩ gathiaga kaihũra kaihũra rĩ ithuĩ tondũ twaikaraga mũrĩmo ũrĩa wa kahũa-inĩ kũrĩa kĩgũtha nĩkuo twaikaraga rĩu kũringa mwena ũyũ na nĩkuo nduka irĩ mũndũ wa Ngai reke ngwĩre nĩ twakoragwo na ihinda rĩraihu rĩu wakorwo nĩ mũgate ũrenda rĩ wambindagwo wĩtane mũrĩmo ũrĩa ũrĩa ũgũka rĩ ũmũikĩrie mbia akĩaingĩrie mũgate athiĩ nduka akũgũrĩre mũgate no rĩu agũra rĩ no arĩruta ciraici cigana nĩ mara motũmwo rĩu ciĩtagwo mairĩnji rĩu okagũikĩrie nomenye angĩkũmena ũngĩmũikĩria mbia rĩ no athio tu nĩ gũthiĩ athiĩte ndangĩcoka angĩgĩa na mahinda mega ma gũthiĩ athiĩte arĩ ũguo Thikĩria karwĩmbo gaka mwendwa gũita maithori nĩ kĩrĩrĩa nyoneirwo wĩra ndamenya ũrĩa twanarĩa thĩna mwendwa na ciana citũ na waku hamwe na twana mwendwa reke ngathukume Abidjan ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ Afrika wanjĩrĩte atĩrĩrĩ bũrũri ũcio wĩtagwo Abidjan rĩ atĩ nĩ ũthiĩte Abidjan Abidjan rĩ nĩ mũciĩ mũnene nĩ ta Nairobi nĩ ta Nairobi Abidjan nĩ capital city Abidjan ndigũkiuga nĩ bũrũri hapana Abidjan rĩ nĩ ta Nairobi nĩ mũndũ akiuga atĩrĩrĩ mũndũ tuge kwa mũhiano wĩ Zaire kana wĩ Congo wĩ Congo auge atĩrĩrĩ Nairobi ti kũndũ kũnene ĩrĩa gũkũ rĩu nĩguo ũguo ũyũ araina Abidjan araina capital city ya bũrũri ũngĩ nĩ hĩndĩ ndanyita one ndio ũnyone thutha ũyũ ngũgũrĩre kĩndũ nĩwone kana ũtuĩke mwarimũ mwega ũkuona nĩ ũranjiguithia nganyita nĩ ndĩ ihinda rĩritũ rĩa kũnyita ũhoro atĩrĩrĩ nyita nyita ala Yesu twambe tũigue matemo ngũi nĩ kũhoya kũringana aca reke twambe tũigue matemo ma thaa thita na by the way rĩ hena mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo rĩrĩ Wawerũ Wawerũ wa Kamau nĩ matigĩtwo nĩ baba wao pole sana kwao Wawerũ rĩ akoragwo handũ hetagwo Umoja Serious kũrĩa Limuru na mathiko ma baba wao nĩ Jumaine Tuesday ya next week rĩu mũthuri ũcio wĩtagwo Kamau agathikwo kũrĩa gwĩtagwo Kandutura tũkuga atĩrĩrĩ Kandutura nĩ Rongai na Ikuru tũkuga atĩrĩrĩ amame kwega kuraga one hũ na heo kĩhurũko gĩtathiraga hau no nĩ waigua wega mũno inda ngwĩra ndĩ mũtungatĩri nĩ harĩa ũhũthĩtie maguta maya wona atarĩ matawa atĩrĩrĩ nĩ tũrĩtũngana ndĩ na gĩthiĩ ona ndionaga tarĩ matawa nyonaga ta wĩitĩrĩirio ma mbũri ona ma mbũri marĩ ĩtũme tũigue matemo tũigue matemo maya nĩ ma thaa thita Mũciĩ wa Tugi na Tana, ĩrongo Thaa 6 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Maobitha a ũtuĩria nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kũrũmĩrĩra ikuũ ya kana ikuũ cia mĩrũthi 6 hamwe na nyoni ndĩa nyama 34 thĩinĩ wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Ũhoro makĩria ugĩte nyamũ icio irakũĩrwo kana irekũĩrwo kũrĩa nyama cia ng'ombe mwena wa Kitenden mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania kũrĩa Amboseli. Nĩ ndeto ĩtigĩte aramati a nyanjara cia gĩthaka na ciũria nyingĩ itarĩ na anja ciĩgiĩ muoroto wa arĩa marahete matigari kana mararehete matigari ma nyama cia ng'ombe ĩyo ĩna thumu. Na raia erĩ kuma bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania nĩ mambĩtie gũthuthurio makĩrĩkana nĩo mararĩ kana nĩo marĩ a mũthia kuonekana hakuhĩ na harĩa mĩrũthi oro ũndũ ũmwe na nyamũ icio kana nyoni icio irakuĩrĩire. Kũrokire kĩeha itũũra-inĩ rĩa Kaptanedet kũrĩa Belgut kaunti-inĩ ya Kericho thutha wa andũ 3 a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki. Ndeto makĩria ciugĩte arĩa makuire nĩ cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 80, mwarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 52 hamwe na mũirĩtu wao wa wĩra wa mĩaka 19. Aikari moigĩte mokĩririo nĩ mũrurumo mũnene wa mũtuthũko wa mũtũngi wa gas, mwaki ũrĩa ũcokire gũtamba nyũmba-inĩ ĩyo yao ya rumu 3. Mĩĩrĩ yao nĩ ĩrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kericho rĩrĩ ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mũtuthũko ũcio wambĩkĩtwo. Tũingĩre Kiambu kũrĩa rĩu thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũgacĩrithia ũmenyereri barabara-inĩ na gũtigĩrĩra barabara cirĩ na ikĩro njega nĩguo kũnyihia hathara ya mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩa ũrĩa warĩ mũnini wa gavana kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu Ndagĩtarĩ Joyce Ngugi akiuga nĩ kĩeha kuona andũ marahinga 40 nĩ makuĩte ndukũ cia mbere 10 cia mwaka ũyũ. Arĩtie akĩheana ũteithio wake kũrĩ andũ a bamĩrĩ ya Joel Kabari itũũra-inĩ rĩa Ndũndũ kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro ĩrĩa andũ 4 ao makuĩrire mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa wahanĩkire harĩa mwena wa Karaĩ Naivasha kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026. Niĩ Honorable Joyce Wanjikũ wa Ngugi nĩ ngũkĩte gũkũ gwitũ Ndũndũ Gatũndũ ya mũhuro kũrĩa tũrĩirwo nĩ ũmwe witũ catechist na famĩlĩ yake nĩgetha tũcakae tũrĩ hamwe na tũmanĩrĩrie tũrĩ hamwe tũnyitanĩre rũgendo rũrũ. Ndarehe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya na support yakwa, na ndĩrĩ oho ndĩ mũndũ mũtũme nĩ gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu na Kimani wa Matangi akanjĩra nĩ aiguire ũhoro ũyũ na kĩeha mũno, na makĩria kũmenya atĩ andũ aya mahurũkire maumĩte itũũra rĩake rĩa Kiambu. Akĩnjĩra tondũ nĩ hĩndĩ mĩbango ĩrathiĩ na mbere njoke ndehe support yake ĩnyitĩrĩre mĩbango ĩyo na heane ndũmĩrĩri yake kũrĩ inyuĩ, e hamwe na inyuĩ nginya ndagĩka ya mũthia, na nĩ mũgũkorwo mũkĩonana na mũkĩnyitanĩra nginya kũhurũkia endwa aitũ. Na niĩ ingĩenda kwarĩria thirikari itũ nĩ tondũ wĩgiĩ mĩtino ya barabara nĩ tũtuĩkĩte a kũũrĩrwo nĩ endwa aitũ mũno barabara-inĩ, na korwo thirikari ĩngĩikia guoko kwao kũrĩ maũndũ marĩa mangĩcenjeka macenjio. Ta rĩu barabara ya Nairobi na Naivasha ĩngĩgĩa na dual carriage rĩ, twahota gũteithĩka hihi ma mĩtino ĩno ĩnyihanyihe. Thaa 6 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, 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 no. Ali, on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Zimeshika wa. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, kaya gafa, kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka, yaka, yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ na Kangemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Ndonyo, Dagoretti Kwanyama, Uthiru, Kinoo na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, biz sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia. M Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithanie na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook at m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709 488 881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wambataire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gathiga o nginya Mũthĩga, Gakũrwe nginya Mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ wa Tuginotana, 98 turuma 9, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mũgĩ nĩ mũtare. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mamio mio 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 no. Alililili on fire. Too easy. Kasikia vibaya uko kwenye. Sabi girl no dey too like talk. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. The love of my mind now me kaya gapa kaya love it and I come on. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka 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 twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Most definitely rĩu ndagĩka 12 nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 6 cia mĩaraho gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Twakũnyita ũgeni gĩthaa gĩkĩ kĩa mũico. Tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kinanda Master, etagwo Kinanda Master Entertainment. Mũndũ ũgwĩtwo Tony of Kinanda. Atĩrĩrĩ, na ũndũ tũkũingĩra gĩthaa gĩkĩ kĩa mũico nĩ wageithio kuma kũndũ gwĩtagwo Drago. Drago. Na andũ aya mangeithagia a mabũrũri maya rĩ, nĩ marĩ njĩta mũthenya ũmwe. Ũmainĩre. Ĩni. Ĩ toguo. Ona to kũina. Kaingĩgĩthũra gũgĩcera cera ona niĩ kaingĩ. Ĩ tiguo. Ĩ toguo. Kũndũ ta kũrĩa ũngĩenda gũcera nĩ ta kũ? Nĩ ũgũthiĩ Ũganda ũroke rũciũ. Hihi Ũganda ndikwenda. Ũganda ndĩna mũndũ ũngĩkwamũkĩra ona rũciũ. Ũganda ndathiĩ gĩcagi rĩ. Ndathiĩ gĩcagi rĩ. Ndatua kũgĩra rĩ ndathi rĩ. Ngũraga kwa Museveni. Ũgũraga Ũganda. Ũganda ndikwenda ũhoro wakuo, nĩ ndĩkũĩ. Atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrenda kwamba gũkwĩra kũrĩa rĩrĩ, kũrĩa ndĩramenya nĩ ũkũ access na rũciũ. Haya, ona mathaa mangĩ no ũthiĩ gũkũ ndĩragwĩta. Nĩ ũgũthiĩ Tanganyika. Kũu nĩ kwa jirani. Nĩ ũkwenda gũthiĩ kwa nĩ ũkwenda gũthiĩ kũrĩa gwa kĩrĩa kwa jirani. Kwa jirani ndigũthiĩ. Nĩ ndĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩngĩ. Okay. Rĩrĩ. Nĩ ũrenda gũthiĩ ta kũ? Ĩ ta kũu wagweta Drago. Drago nĩ kũrĩa Copenhagen. Inda. Kũu nĩ Denmark. Rĩu nĩ hĩndĩ wanjia kũgweta kũndũ kũraiguĩka tarĩ kũndũ kũngĩthio. Ona ng'ang'a mwenyewe rĩ. Ng'ang'a we wika. Gũthiĩ CCM hoye. Ng'ang'a we wika rĩ. Kũmwĩra athiĩ Ũganda rĩ. No mehia. Nĩ ta ũmwĩrĩte atĩrĩrĩ. Athiĩ rũthirũ-inĩ. One ta kũmũtũma kĩmende. Kana karia. Atĩrĩrĩ. Okuo rĩngĩ. Ndwagĩthiĩ rĩrĩ. One. Nĩ njeci ya boda. Yaku. Ya harĩa Kiambu handũ hetagwo KK Towers. Oh, KK Towers. Mambĩtie mũthuri wĩtagwo Njũgũna. Oh. Mena mũndũ wĩtagwo Wakulima. Wakulima. Manjia me mĩtambo-inĩ sana. Na wasalimu. Na njeci ya tukutuku. Yambĩtio nĩ chairman wao. Na mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa tukutuku. Me mĩtambo-inĩ sana. Wambui nĩ ndereba ya tukutuku. Ĩ nĩ ndereba wa tukutuku. Na nĩ arĩ ciake cigana ũna. Ũguo no gĩtonga fulani. He. Waigua Wambui mũhiki ũrathiĩ na tukutuku ena ĩrĩkũ? Ĩrĩa ya karai harĩa thutha kana ĩrĩa ĩingĩraga andũ? Ĩrĩa ĩingĩraga andũ. Ĩrĩa ĩkuaga athii. Yeni. Ĩyo ndĩrĩ wana. Nĩ ndereba nene kwanja. Ndũĩ karaci ĩrĩ. Karaci ĩrĩ. Gatukanĩte na nĩ gatukanu na kanyamũ kangĩ na ngia. Kĩraci na ngia rĩ ciĩ hamwe. Rĩu he kaũndũ mũndũ na kau kagũaga wana. Ona kau kau gakona athii thĩinĩ. No rĩu rĩ Wambui rĩ. Wambui ndĩramwĩtigĩrie mũno hĩndĩ ĩngĩ. Niĩ njugaga no tukutuku atwarithagia. Itacemanĩtie na Wambui na turera. Wabara. We ona ndona atangĩmĩrũnda. Nĩwe amenyete kanyamũ-inĩ karamwĩka ũũ. Gatukutuku. One. Ndaigua makĩnjĩra atĩrĩ ingĩgeria kuma haha itagwetete John D. John D. O ũtainĩte rwa mũndũ ũgwĩtwo John D. Thondeke kamũciĩ kangĩ ndikainũke Kiambu. Atĩrĩrĩ ũgĩthondekaga kamũciĩ rĩ. Reke nyambe ngũhe ndũmĩrĩri ya mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ. Kĩhĩka wa waya. Kĩhĩka wa waya rĩ nĩ matigĩtwo nĩ mama wao. Pole pole. Kĩhĩka wa waya nĩwe ndĩretha. Nĩguo ngũthomere ndũmĩrĩri ĩyo yake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He ndũmĩrĩri tũgũtigĩte hanging. Kĩhĩka wa waya rĩ nĩ matigĩtwo nĩ mama wao, brother ya mamu wao etagwo Arani Njenga. Nĩ pole kũrĩ o. Na harĩa hetagwo Manguo, hau ngũkũhe ũhoro waho. Kabarabara ke hau getagwo Manguo Parklands Road. Nĩ ndahona. Mũthuri ũcio nĩ ahurũkĩte wĩtagwo Arani Njenga Kang'ethe. Hĩndĩ ndatuĩkanagia kũu ũguo magũrũ. One ndio. Ngĩka exercise. Ũguo nĩ ndĩragerete gabara kau. Mũthuri ũcio nĩ ahurũkĩte na akahurũkio mũthenya wa Tuesday ya tarĩki 13. Tũkuga atĩrĩrĩ aromama kwega kuraga. One ndio. Okuo rĩngĩ. Okuo rĩngĩ. Okuo rĩngĩ. Joy wa Macharia, one lady guitar. Ria. mĩtĩ ĩrĩa yotuĩte ingĩtuĩka Jesũ na ingĩenda nĩ akuire nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ na menye kumagwo nĩ gũcokagwo kanua nĩ koru nĩ kendagia mũtwe ya gwĩthurĩra ndĩrĩgorwe ngũkũoerwo karĩmbie gũkumbia Ngai rĩu arata mathire kũ nĩ ciugo iria maikagia moka gwitũ ngakĩrigwo ndĩ marute kũ na nĩo tũrĩaga na tũkanyua na menye kumagwo nĩ gũcokagwo kanua nĩ koru nĩ kendagia mũtwe ya gwĩthurĩra ndĩrĩgorwe ngũkũhoerwo karĩmbia gũkumbia tũkĩendana cukari wakwa warĩ level 7.5 ngĩhaicia na ciũria ciaku rĩu ĩtwendinguga we kaba ũthiĩte na menye kumagwo nĩ gũcokagwo kanua nĩ koru nĩ kendagia mũtwe ya gwĩthurĩra ndĩrĩgorwe ngũkũoerwo karĩmbia gũkumbia Wewe abakuse baba hau mũndũ oigaga atĩrĩrĩ ceia akuorenge ngoi mama Mũkui nĩ mandaiguaga mbuĩ hũragĩrwo kĩng'ora na ndangĩigua ongaga nyina komete arĩ mũkuũ akorwo nĩwe cukari ndikũnyua we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera twana twakwa wendo ĩ tũkiuga ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ wewe Seya. Ũikĩra gũrĩrĩ na buroni kaĩ ndagire mĩgwĩta ya njege wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rumu yakwa atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njoi kai we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa wendo ĩ tũkiuga ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ tũgũkua we atĩrĩrĩ tũgũkua we Salome rĩ Salome wa Fresh Mix arauga nĩ wahutia ngoro yake aroria kana nĩ ũgũkĩenda gũcera Burĩria akamwĩra ũthiĩte Drago burĩria no ngĩcere he handũ ndwaragwo burĩria na hau ĩ eh harĩagwo nyama ehe ndatwaragwo nĩ mũthuri wĩtagwo mũthama tene ehe rĩu ndiũĩ kana nĩ gũkĩharaharire ndaregete kũndwara icera rĩu inyũmba no njĩra thiĩ rumu yakwa ndenda irio nĩ njũgũ na ũrĩa murũka nĩ ũĩ na kware twagĩa wabici tuonanĩire kwa ino oro tũkĩina we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara niĩ ndigwo nĩ ngũrera ciana ciakwa wendo ĩ nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe wathira nĩ kwĩringĩrĩria rĩngĩ digital taxi iria ciĩtagwo wigo no irathiĩ na mbere na kwĩgwatĩra thoko nene ma gũkũ bũrũri-inĩ na toguo wĩka thĩinĩ wa mataũni manene gũkuhĩ ũndũ ũmwe na kũraya taxi cia wigo nĩ wega ngwĩra atĩ nĩ cirakũhe cashback Ũguo nĩ kuga atĩ wona wakorwo ũkĩhũthĩra taxi ya Wigo ũkarengerwo gĩcunjĩ kĩa 20 kĩa mbeca iria ũngĩarĩha. Kwa mũhiano ciringi 1000 ũkarĩhio 800, ciringi 100 ũkarĩhio 80, ciringi 200 ũkarĩhio 160. Hĩndĩ ĩno nĩ tondũ kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo New Year coupon cia kuma kũrĩa kwa Wigo. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũ download application ya Wigo thĩinĩ wa Play Store kana App Store, kana wandĩke kiugo Wigo ũtũme kũrĩ SMS number 20425. Coupon number tũrekĩra 06-02 06-02 tũkaheo cashback cia kuma kwa Wigo. Kwa Wigo tũroiga let's go. Gĩthoma marũa macio mwendwa na njuge nĩ sorry. Niĩ ndĩkũmenyithĩtie atĩ nĩ ndĩrathiĩ ng'ambo nĩ marũa magorire mũrateite arĩirie na iganyandĩke raini icio cierĩ we mũndũ thome mũratana ndũkaigue ũru tondũ ti kwenda gwakwa nĩ watho kuma kwa Inoro na gũtirĩ ũndũ ingĩka. Ngai Yesu Gĩndũkanariganĩrwo nĩ mũthenya wa gũcoka guoka kĩwanja kanege na kana karĩa kanyu ndatũmaga tũkĩendana ũnjigĩrĩre thũmbĩ ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na nĩ ũĩ atĩ ti matatũ atĩ ona yakũra niĩ nĩ ngũua kĩũni na ĩndi yakwa ĩri ũiĩ. Wokae nĩ waigua njũgũna nĩhoretie kamero wewe maĩ matarĩ makutega matũ igue makũhĩtũkaga njũgũ no gĩtue irũntũ ndũkana twĩna itua mũirĩtu nĩ waku ĩ ũtamũikĩtie irĩ kanua itirĩ nda. Woka Ũgeithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Alice Shio Ihenya, mũndũ ũgwĩtwo Moses Peter Mathenge na Beatrice Muthoni, nginya mũndũ ũgwĩtwo Nathaniel Kimotho nake arauga ekuo mũno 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 mũno, akoiga Tony anaenda mbali na arudi. Au we nĩ ũrerwo wega atĩ thiĩ na ndigacoke. We ũrerwo ũthiĩ na ũke, niĩ ndĩrerwo ndĩranyitwo mbaru thiĩ kũnene ũndũ itagacoka. Ũthiĩ ũthiĩ na wĩirĩrie. Nĩ ũrerwo ũcoke, niĩ ngerwo thiĩ tu. Ai baba Kũrigwo nĩ kũru arata reke ndĩmwĩre ndaingĩrire mbathi-inĩ ndaigua yanĩrĩrwo ndandiorĩtie wega kĩndorete na kũĩ kĩndwara kangundo na gwitũ nĩrĩa bai. Ngai Ngai atĩ kũrigwo nĩ kũru arata reke ndĩmwĩre ndaingĩrire mbathi-inĩ ndaigua yanĩrĩrwo ndiorĩtie wega kĩrorete na kũĩ kĩndwara kangundo na gwitũ nĩrĩa bai. Na wagaithio nĩ mũbishofu o rĩngĩ ĩ wĩtagwo Alvin Gĩkonyo kuma Kĩairathe Kangĩma. Aroiga aroiga ũyũ nĩ mwaka wa kũgetha, agatũhoera na ithuĩ tũgethe kũgetha. Akĩrĩ guo. Rĩu rĩ nĩ wacoka wagaithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ mũrĩmi wa Gĩkomba aroiga ambia Tony atuchezee kikamba kidogo. Ngai bwana asi ai na mũndũ mũnoci. Wakatimbanye kwelingo tangane dambia ciaku. Wakatimbanye kwelingo tangane dambia ciaku. Onakotuĩka wĩ mwanake wĩ akili ndogo. Onakotuĩka wĩ mwanake wĩ akili ndogo. Uelewa kuni ukainga nawe mundu wa bata. Uelewa kuni ukainga nawe mundu wa bata. Iona India wakatimba emana. Iona India wakatimba emana. Na nina kuuma wakatimba kumbavu. Na nina kuuma wakatimba kumbavu. Eh. Gũkũ no nginya kũngĩkorwo rĩrĩ. No nginya kũngĩkorwo rĩrĩ. Kwĩna mũndũ wĩhotorete gũtũthũkĩria mwana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Kwĩna mũndũ wĩhotorete gũtũthũkĩria mwana. Mwana twanengerirwo kuma Nyandũma atĩ athome. Mũreke mwana ũyũ wa Nyandũma ehĩtĩirwo nĩ thũ arĩkie thukuru na thayũ. Wakatimba nĩ chao kana nĩ ngũkosa masomo. Wakatimba nĩ chao kana nĩ ngũkosa masomo. Na ningĩlela twakoma niwambie wĩ sawa. Na ningĩlela twakoma niwambie wĩ sawa. Chabibo nikwa wasomie sekondari nene. Chabibo nikwa wasomie sekondari nene. Akili yaku kombe nukuko na kunywa bangi. Akili yaku kombe nukuko na kunywa bangi. Ini malondu makube amwe kithekani. Ini malondu makube amwe kithekani. Iona India wakatimba emana. Iona India wakatimba emana. Nandina kuuma wakatimba kumbavu. Nandina kuuma wakatimba kumbavu. Eh. Kevo kawairi mukuma kuria gwitagwo ndunduri gwa kiongo geithike muno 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 muno. Mundu gwitwo Reverend Father Patrick Waweru Njoroge wa Charismatic ageithike muno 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 muno. Onake arauge kuo muno. Kuma kuria gwitagwo Kahiga Thubukia mundu gwitwo David Kiari from Subukia na msalimu sana. Na of course mundu gwitwo andu a nyumba kumi kuria gwitagwo Githumu mageithike muno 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 mageithio ni mundu gwitwo Njuguna Wareco. Agaithanie kuria gwitagwo Githumu murimi wa Gikomba nĩ ngũkuonete. And of course mundu ũngĩ ũkuga athakĩrwo oh Toxic Love, okay, ikinya gwa ikinya o kuo rĩngĩ. Ibimanjuzi na taveri bodinga zenga. Ibimanjuzi na taveri bodinga zenga. Unaimotwa e baibula nini zamba ya mwako. Unaimotwa e baibula nini zamba ya mwako. Mukasia akana netina uketa mutauni. Ukasia akana netina uketa mutauni. Ukatwika ndekita lilabu cia mulolongo. Ukatwika ndekita lilabu cia mulolongo. Iona India wakatimba emana. Iona India wakatimba emana. Nendina kuuma wakatimba kumbavu. Nendina kuuma wakatimba kumbavu. Ai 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 ai. Siata ye awana mera saibukai siname sana. Awe atedo. Ikokeni ye wa Maria singilai apo saweo asi. Nakwendie kĩbeti, nakwendie wĩkana kanini ka ũkenge, nakwendie wĩkana, nakwendie ĩ Lucy, mwendo wa Lucy, ĩ Lucy, na waĩ wakwa na wandia wewe wapi kule Juguna? Ale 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 Wapi ale kule? Wawe. Juguna Ndinakũnyita wega ta cokero guoiga na nĩ mũcumarĩ wakwa mũhatũkĩte kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio nĩndakena mũno nĩ Kumenya wenje waku. Ũkire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa na kobokobo tukanĩirwo ta ngui hũtu na kũria nĩkĩ ũkĩnjĩra ici nĩ iregete ũkanjũgũna mwarĩria ndingĩtobora nyingĩ Wae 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 wae. Niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku rĩrĩa ĩtĩirie mũkagwa Ngamũiguithania. Gũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Gwaka mũciĩ waku nĩ ũngu. Ũnguaga wana Ũnguaga atĩa? Ai baba. Ũnguaga atĩa we Njũgũna? Ũhenagia mũkagua nĩ niĩ nguonetie njohi ũtangĩmwĩra ũhoro wa mũrĩa wĩna ki hĩndĩ ĩrĩa ũtainũkaga gwaku ũkarara city ũrĩa kũrĩa ũkomaga na mũraraga na ũ nĩwenyita hau. Hau nĩ haraigua ũndũ. Ĩ, ĩ. Andũ maragie ma andũ maragie ma Ona ndio. Niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ĩtĩirie mũkagua Ngamũiguithania. Nĩngũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Gwaka mũciĩ waku nĩ ũnguaga andũ maragie ma Ona ndio. Andũ merute kwaria ma. Eh? Ti rĩmwe kana merĩ mũkagua na tũkora na mũhiki tũgacora atĩ nĩ ndĩmu yakwa na tondũ nĩoĩ ndirĩ andũ aya we agatwĩtĩkia korwo nĩ ndoĩ ũngĩamĩkanage mĩromo. Niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ĩtĩirie mũkagua Ngamũiguithania. Ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Gwaka mũciĩ waku nĩ ũngu. Ũnguaga wana andũ merute kwaria ma. Ona ndio. Kana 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 tũmainĩre kĩrĩa karwĩmbo keho rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma akorwo nĩ kũũru Njũgũna ugaga nĩ kũũru akorwo nĩ kwega nawe ũkaiga nĩ kwega korwo wĩrĩga kũrĩa ihono raiga nĩ kwega. Toero mwĩrĩga-inĩ iyo na ũrauga nĩ gũceo atĩ nĩ gũceo mũno. Rekei tũthomithanie kwaria ũhoro wa ma akorwo nĩ kũũru Njũgũna ugaga nĩ kũũru akorwo nĩ kwega rata tũkaiga nĩ kwega tokorwo wĩrĩga kũrĩa ihono ũrauga nĩ kwega tokorwo wakua nĩ ng'aragu na nĩguo tũiguithirie gũkũ ũrĩa wĩ arĩa bai lesilesi wewe wewe kanda ya gatĩna. Ona ndio. Na rĩa bai-rĩ no kuo gwĩ gatũra karĩa getagwo Sodom. Oh. Nĩũko Na rĩa bai-rĩ Sodom rĩ ĩriganĩtie na haha Chalo. Aya. Na aingĩra mehia kĩhĩri. Nakuo kwa Jakubu rĩ gwĩtagwo Manda. Manda. Ĩ Manda. Nako gabeci gatikĩrĩ ka harĩa 48. Sodomu noyo ĩna heshimiwa ingaingĩ kidogo tondũ nginya Jona nĩ wa hau Oh. area ĩyo. Nĩ ũhoro mũnene ma. Na no hetagwo mathome kenda. Mathome kenda. Ĩni. Oh. Ah. Maendi ya ndugu we, maendi ya ndugu, maendi ya ndoire ngũmicaga we Ngai, wandunyire ndugu ĩtioro we Ngai, wandunyire ndugu ĩtioro. Koro kũu athire ndugu nĩ Mombatha, niĩ ndikĩgatĩra njũkaga ĩkoro, nĩgũtũma gwairwo ndatũma ĩkoro, nĩgũtũma gwairwo ndatũma, ndatũma niĩ. Twathiaga gatanga mũkũrekwo na ciari, kirisimasi tũkenanĩre mũtino, gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra mũtino, gĩthatĩria ndigĩrĩri njĩra. Ngari nacio ti ciama na itihotekaga, twakinya Rĩmuru ngarĩma-inĩ ngari ĩkĩgariũka maita matatũ ti-itherũ, ĩkĩgariũka maita matatũ. Arĩa ndĩiguĩrĩire nĩ ndĩaga kani, ngĩra ndagĩtarĩ anjethere perisi, rĩu kũnyonekana tũrĩ amwe perisi, rĩu kũnyonekana tũrĩ amwe. Kĩmwĩta maita merĩ ndukũ. Ndukũ ĩ. Kĩmwĩta maita merĩ ndukũ. Ndukũ ĩ. Reke ndĩmwĩte ndĩ mũkũrũ. Mwĩre mwĩte na ndĩmwĩte ndĩ mũkũrũ. Kĩmwĩta maita merĩ. Ndukũ. Ndukũ ĩ. Jesu. Mwathani. Agĩũkĩria mũtwe. Kĩnjĩra John ũka ũmumunye rĩa mũico, tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga ti-itherũ, tondũ ndĩrona ta ngũgũtiga. Wewe. Wewe. Washa wewe. We mũrekie we. Tũtige nake we. Washa, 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 washa. Washa wewe. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ mathungumutho-inĩ mega, ĩũngũtagĩra mũno manjũgũna, nĩ bodyguard yakwa ũrĩa mũraihu, nĩagũikirie nja twĩcinde kindacine. Na kweri wendo nĩumaga kũraihu, rĩu nĩ mĩoyo nyina wa ciana ciakwa. Na kweri wendo nĩumaga kũraihu, rĩu nĩ mĩoyo nyina wa ciana ciakwa. Wikendi ĩyo yarũmĩrĩire, ngĩũka kwa Inooro nĩ biacara ciakwa, ndokaga kũmiti ng'ang'a wa maitũ, ngĩkuona rĩngĩ wĩ maitho marendana. Na kweri wendo nĩumaga kũraihu, rĩu nĩ mĩoyo nyina wa ciana ciakwa. Na kweri wendo nĩumaga kũraihu, rĩu nĩ mĩoyo nyina wa ciana ciakwa. Nĩwageithio nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ. Thauri. Thauri. We mwega Thauri. Thauri rĩ. Akoragwo harĩa Thĩndĩgua. Ũngĩthiĩ Thĩndĩgua rĩ, ũigue ta ũngĩenda kũinũka na mwaki. Ĩ mwaki. Endagia ngaci. Ah, oh. Ageithia Thauri. Ũngĩthiĩ Thĩndĩgua ũrie Unique Gas. Nĩ ũkuona Thauri. Oh yes, one ndio. Ĩni. Gũtuĩka nĩ wathomeire mũno, mbere ya arata akwa atĩ ndwekirwo wega, ndakwĩnyihirio ũkĩhe namba ya thimũ, ndakũhũrĩra ũkĩhe ndĩti ya kerĩ. Kweri wendo nĩumaga kũraihu, rĩu nĩ mĩoyo nyina wa ciana ciakwa. Na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe nyina wa ciana ciakwa. Wewe. Gĩciko ndaigua rĩngĩ ngũririkanie ndariĩ. Koi mama. Yesu. Shiko. Ni wewe. Ngai. Oka, oka, oka. Gĩciko ndaigua rĩngĩ ngũririkanie wawe ndariĩ irĩko citũ. Ndaigua rĩngĩ ngũririkanie ndariĩ irĩko citũ. Oiye nĩ kũrĩra niĩ ndĩra. Oi. Shiko niwe. Ni wewe. Wandĩrio guo. Oka. Ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari na itaita kono ngĩthae ndariĩ ĩno ti ũhoro. Ona taita kono ngĩthae ndariĩ ĩno ti ũhoro. Ndakuona ndonaga ta ndona mũraika we we gĩtũmi ndionete tawe. Ndonaga ta ndona mũraika gĩtũmi ndionete tawe. Oiye nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra. Shiko. Oi Jesu. Shimira. Ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari we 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 ona taita kono ngĩthae ndariĩ ĩndĩ ti ũhoro. Ona taita kono ngĩthae ndariĩ ĩno ti ũhoro. Tunyondo. Mightiest. Mightiest. Yesu. Tunyondo. Tunyondo. Tunyondo twaku nĩ tũnini. Jay. Mightiest. Mightiest. Wewe. Tunyondo twaku nĩ tũnini ndariĩ tangi maikũmi. Nĩ kũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩa ituĩka rĩa ngoro ndari ona taita kono ngĩthae ndariĩ ĩndĩ ti ũhoro. Na taita kono ngĩthae ndariĩ ĩno ti ũhoro. We wewe wewe gĩti kĩndũ kĩngĩ mwendo nĩ wendo waku we ũtũmaga njũke itũra-inĩ rĩanyu kinyona kura ngĩrwo nĩ mbura nene weteire ko atĩ tũcemanie weteire ko atĩ tũcemanie nawe. Aiguaga atĩa twarĩte raini yanyu karũgiri-inĩ na tũtiramenyana twĩna njũgũna na tũtiramenyana rĩu ithagie tũmĩrũri-inĩ thoni ndũngĩmaka irĩko citũ ndũngĩmaka irĩko citũ nawe. Marĩa wananyonia yawe nĩ maingĩ mũno matugwakĩte kanjĩra nĩ nyue rungu ngĩkora nyau kũndũ yaciarĩire ndakunya ngiro na ndingĩnyura ndakunya ngiro na ndingĩnyura. Miau. Ngai. Miau. Yesu. Mightiest. Mightiest. Okera. Uri wekora rĩrĩ. Wĩhingĩire nyũmba ũgacoka kanyau nĩ hĩndĩ nĩ hĩndĩ gaciara ũkarange mũtango. Arabu rĩu kũhĩtia mũno ĩ, kanyau kau nĩ kairũ na kwĩna nduma. Reke ngwĩre, gagũtharĩkagĩra. Kũrĩ rĩrĩ. Gagũtharĩkagĩra. Kũrĩ rĩrĩ, kũrĩ tũnyau tũngĩ twĩtagwo Persian. Persian. Persian cats. Tũngĩ rĩ, no tuone twĩna maguoya maingĩ biũ, na tũngĩ ũtuone twĩ gacaga, nĩ ũtũĩ? Tũngĩ nginya tũkoragwo gacaga, tũhana ta mũndũ ũguo tũtarĩ guoya. Nĩ watũmenya? Rĩu tũu, rĩu ũngĩenda nyau, nĩwona ĩyo? Ĩyo ndĩrĩ ya mbĩa. Ndĩrĩ ya mbĩa. Ĩna nyama ndĩrĩaga nene, ĩtinangagĩrio tũnini ta ĩ ngũrũ. Na rĩu rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, ĩkĩrĩ ya wĩra ũrĩkũ? Ĩyo nĩ ya mwago. Okorwo wĩna kũndũ kwĩna mbĩa ĩyo ndũngĩikara nayo. Karĩ kanyau gachiwawa. Nĩ kanyau gachiwawa. Ngai. Matuguanake woi nĩ tamenyaga. Akiuga atĩ oke ahe tũnyau iria. Tũcemanirie maitho ngĩigua ta ingĩkua. Ngĩnjĩra mũriũ uma ũkahora. Ngĩnjĩra mũriũ uma ũkahora Toni. Wewe Njũgũna witũ, harĩa ngũigĩte ndiganyonge, ona mangĩtũra mindira maniũrũ, ona mekĩre mĩbuto nyite ciero ĩ, ciero nĩ wĩimbo mũrĩo ninaga magego. Nĩwe mũrĩo no aikia nĩ thumu ĩ, ũmenyagĩrĩre ta iria rĩriko. Guku ĩ guku kanyina gakwa tũthiĩ, guku ĩ guku kanyina gakwa tũthiĩ, tũthiĩ gwitũ ũrĩa baiũ kageithie rata. Tũthiĩ gwitũ. Wewe. Wewe. Ĩndĩ mwendeka mwana kanini, maitũ nĩ anjĩraga, kũra mũriũ kũranga na ihenya, nĩ ũkandirithia ũkũrũ. Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa, ĩna ndikamũtengũra. Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire, gĩkai yakwa ya kerĩ. No njugire he mũndũ ũrenda gũtũthũkĩria mwanagũ. Nona araima na hau agoka hana ũndũ ũngĩ. Kana hihi nĩ ng'ang'a? Nĩ ng'ang'a. E moko-inĩ ma ng'ang'a. Mũrutani wake mũnene nĩ ng'ang'a. Rĩu angĩũra tũngĩũria ng'ang'a. Ai, ng'ang'a nĩwe twĩhokeire mwana ũyũ. Atĩ ng'ang'a tiga gwĩta nyũkwa gatumia, tondũ nĩainamĩrĩire. Tiga kuona ihitara nungo nawe ng'ang'a, wakũra ndũgethambaga. Wawe! Maitũ. Cokera hau, cokera hau. Tiga gwĩta nyũkwa gatumia, we ng'ang'a, tondũ nĩainamĩrĩire. Tiga kuona ihitara nungo nawe ng'ang'a, wakũra ndũgethambaga. Wewe. Maitũ witũ ndikamwĩta rĩtwa, na ndikamũtengũra. Ndĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire, gĩkai yakwa ya kerĩ. Agĩcukia na mũina gĩcandĩ. We. Mũndũ akĩina nĩemenyerere ndakae gũtũgũga agwĩre njambi ona ngomeire metha. We. Ũrĩo ndĩtwo andũ aitũ nĩ ritho nyunĩte ĩnyuo tũkũmĩnyua. We. Tũmĩrokere nano ũgatonga nĩnjũĩ ũtonga nĩ wa Ngai. We Ĩnawe. ng'ang'ora nyua thonda atĩ nĩguo tonge nĩguo tũiye njohi na hiki njohi na hiki. Ngai atendete ndũngĩtũiya ng'ang'ora nyua maĩ. We. Tũthimĩire tũrĩo tũiye njohi na hiki. Ngai atendete ndũngĩtũiya. Nĩ waigua ng'ang'a ng'ang'a nĩ wanyita hau. Ugaitha ndeka ũguo ĩ ndamba kũrũgama nĩgetha rĩrĩ ng'ang'a nyite ũhoro ũcio atĩ we ng'ang'ora nyua thonda wũi nĩguo tũiye one ũguo ũtũthimĩire ũtũiye njohi ona hiki no tũiye mindĩngĩ. Reke ngwĩre Ngai atendete ndũngĩtũiya. Ngai baba. Hey. Tiga tiga tiga. Nĩ atĩa? Tiga. Hey, hey, Nĩkĩ hey, gwathiĩ? hey. Atĩrĩrĩ hau hauga kokokokokokoko korero ndaigua Horere o hau. Korero. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Andũ atatũ a bamĩrĩ ĩmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mwena wa Belgut thĩinĩ wa kaunti ya Kericho. President Ruto gũtongoria arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA harĩ ithurano cia atongoria a matũũra thĩinĩ wa kĩama kĩu. Ana mĩrũthi ĩtandatũ hamwe na nyoni ndĩa nyama 34 gũkua thutha wa kũrĩa nyama irarĩ na thumu Amboseli, Kajiado. Amacio na mangĩ maingĩ Inoro mĩaraho mothe tũgũthomerwo nĩ Ng'ash Ng'ash Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatarĩ, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Mũciĩ wa Tuginotana, 98 turuma 9, ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Ũgĩ nĩ mũtare. Shasha huyu ni Tony ai na ni Kimonda shasha. Inda. Ai aliamua kuguza pale pa polero. Aliamua sasa tukimalizia epolero onendio. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo gĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai ina nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke gĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ai, Ngai baba, thiĩ na njoke backup ya mwaki fafa jeisho mightiest. Igũta nĩ cikare thĩ ciarega kũrĩma harĩa mũkenagia Ngai mũkenie rĩu kura ĩhakuhĩ kura magetha maingĩhe igũta itigwo hau ikue nĩ ng'aragu nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke gĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Hallelujah. Ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria. Nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire, hĩndĩ ĩrĩa andũ matiganĩirio koragwo hamwe na niĩ, nĩ ndakũgoca nĩ tondũ we wĩ mwega. Nĩ atĩa ũguo Ngai? Horera ũigue kĩndũ. Nĩwĩharĩirie kũigua? One ndio. Nĩwĩharĩirie? Ni walalu iwalalu. Kamũgambo kau getagwo maithori. Ũka! Ndatũire tana waherikana Guoya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona niĩ cikanjũria kayũrokagĩra niĩ ndimbaite nĩ atĩa niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega nĩ Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega atĩ mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ nĩkĩo ndianatuĩka kĩrigarĩwe niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega wewe kau kagamba ũguo ndaigua handũ ndaigua hena mũrogi Nigeria wa Nigeria kau kagamba ũguo ndona mũndũ ũgũtuĩka ngũkũ ta kagambia rĩngĩ ũguo ndagambia ũka ũũ you are going to become a chicken ũũ Okera Yesu thikĩrĩria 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 ũigue one ndio ng'ang'a witũ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe nĩwe ũkiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtinda gaba kamwe Taigue, taigue. Tarĩu tiga tiga nĩ wahĩtĩria kanitha nĩ kũrugũria mĩgambo ĩyo hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkirie Ĩyo rĩ Eh? ĩyo yendaga Ah, kũrugũrĩria tũrigũri- ndaigua yenda Oh, you're going to become a chicken oh. I'm going to bewitch you. Oh, become a chicken oh. My name is Oga. Atĩrĩrĩ, nĩ twarĩkia tũinũke nĩ twamina nĩ twamina nĩ twaminũkia no rĩu rĩ Ĩĩ, mathaa maya nĩ wanjia atĩrĩrĩ nĩ wanjia tiga niĩ na o rĩu o rĩu twakĩambĩrĩria twĩ handũ tũthiĩte na ndĩrehĩta atĩrĩrĩ Eh. atĩ gĩathĩ no hĩndĩ kĩambia hĩndĩ kĩambia one ndio rĩu rĩ Moja kwa moja Ehe. tuge ũhoro, ũtũhe namba ya thimũ, alafu tuonane siku nyingine, si ndio? Thank you sana. Karibu. Namba ya thimũ yakwa nĩ 0724 265594, 05 0724 265594. Oh yeah. Twaigua wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Tony. Thank you. Na nĩ tũrebanga nĩ ũndũ wa gĩathĩ kĩingaingĩ twĩ ta kamĩtĩ. Na wacoka kũrĩa gwĩtagwo Rĩabai ũgeithanie kua. Rĩabai no nginya ndĩmageithie. Thank you. Ũmũthĩ twĩthiĩ harĩa hetagwo Linkers. Linkers. Linkers Kirigiti. Hau nĩho tũretũrĩra ũmũthĩ. Ĩĩ. Na thaa ici ndaima ndathiĩ handũ hetagwo Rĩabai, handũ hetagwo ha JJ. Ona ndio. Ndathiĩ kũrĩa mbũri. Rĩu rĩ, ũtongorio acio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tony wa Kĩnanda, tuma thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũigarĩko Live. Thutha ũyũ nĩ gũ ũgĩe na mahinda mega mũndũ ũgwĩtwo